Theophilus TV, MURATA wa Ngai.
I welcome the three Trinity, God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. May you have your way, Jehovah, Lord. I cleanse even the seats the members will come and sit on. I cleanse it with the blood of Jesus Christ. I pour the blood of Jesus. I come against each and every evil altar that has been raised because of this altar. In the mighty name of Jesus, I break it. I break it in the mighty name of Jesus. I paralyze the work of the devil. I paralyze the work of the witchcraft. I paralyze the work of the sorcerers, even the devil worship. It doesn't matter the altars or the evil altars that have been raised because of your work, oh God. Your word will prevail in the mighty name of Jesus. Have your way, Jehovah. I welcome the Holy Spirit in this altar, Theophilus Church in Jathaine. I welcome your presence, God. I welcome your power, Jehovah. I welcome, Jehovah God, your word. I thank you because of an angel that you've been sent because of this altar. I pray, Jehovah Lord, that kila kitu o kidogo yote lile dhabihu tutakalolitoa litakubalika. It will be acceptable before your eyes. In the mighty name of Jesus. I love you, God. I love you, Jesus. I love you, the Son of the living God. I worship you. Na kuabudu tu. Hinya wako uthamake. Ruci-ini ruru rwa umuthi. Uhoti wako uthamake. Ruci-ini ruru rwa umuthi. Thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ nĩguo ndahoya. Thamaka kĩgongona kĩa matu-inĩ. Thamaka mũthamaki ũrĩ tha. Nĩwe twetereire ũthamake. Ndahoya hinya waku. Mũraika ũrĩa wathĩte tondũ wa mathabahu maya. Mũraika ũrĩa wathĩte nĩ tondũ wa kanitha ũyũ. Mũraika ũrĩa wathĩtwo nĩ tondũ wa gĩtĩ. Ndaria thakame ya Jesu Kristo. Ndaita thakame ya Jesu Kristo kona ciothe. Area yothe compound ya kanitha. Ndetia Ngai ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Thamakĩra kĩgongona gĩkĩ. Thĩinĩ wa kanitha nĩ thakame ya Jesu Kristo ndatheririe nayo. Thamaka nĩ tondũ wĩ Ngai. Hinya waku nĩguo ndahoya thamake kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Uhoti waku thamake kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Thayũ waku na gĩkeno gĩaku gĩthamake thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndagũtĩĩa mũno. Ndakũgoca mũno. Ndakwambararia mũno nĩ tondũ wĩ Ngai. Ndahoya gwĩtĩkĩrĩka gĩtĩ-inĩ kĩa ũthamaki Ngai. Igongona rĩothe ngũruta ruci-ini rwa ũmũthĩ rĩrwĩtĩkĩrĩka. Ndahoya breakthrough mwena-inĩ wa intercessory. Ndahoya breakthrough mwena-inĩ wa kũigua kiugo gĩaku ona wa kũrutana kiugo gĩaku. Ndetie breakthrough thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ninakuabudu, ninakupa sifa, nalitukuza jina lako takatifu. Unastahili kuinuliwa, unastahili kuabudiwa. Niwe Ngai twĩrirĩirie ũthamake kĩgongona gĩkĩ. Aria thĩinĩ wa Theophilus Church Jathaine. Ndatigithũkania Theophilus Jathaine na magongona mothe manarutwo kana maraira makĩrutwo moru nĩ ũthamaki wa shaitani. Ndatherithia kĩgongona gĩkĩ. Ndahoya gwĩtĩkĩrĩka. Ndetia hinya wako. Ndetia hinya wako. Ndetia breakthrough mwena-inĩ wa gũthathaiya. Ndetia breakthrough
mwena-inĩ wa gũkũgoca. Ndetia breakthrough mwena-inĩ wa gũgũkumia Ngai. Ndetia breakthrough ona kũrĩ macini iria tũkũhũthĩra. Ndetia breakthrough mũtũra muoyo Ngai mwene hinya wothe kũhetũkĩra kiugo kĩrĩa tũkũigua. Ndetia breakthrough kũrĩ ashirika, kũrĩ athuri, atumia na kena airĩtu. Nĩndagũcokeria ngatho, nĩndagũcokeria ngatho, nĩndagũcokeria ngatho, nĩndagũtĩa. Karibu Yesu, karibu Roho Mtakatifu, karibu Mungu ishie milele. Nena nasi, nena nasi. I welcome your power this morning. I welcome the Holy Spirit this morning. Jehovah, may you reign. May you reign today, Jehovah Master. You're worthy, you're holy. In the mighty name of Jesus. We thank you, Lord. We thank you for each and everything. We don't take it for granted to be alive this morning. We thank you for the gift of life. We thank you for everything. Thank you for saving us, oh Lord. We thank you, God. We thank you, Jehovah. Tunakuheshimu, tunakupenda. Karibu ndani ya maisha yetu, karibu kwenye madhabahu haya. Ndagũthaitha ũthamake arĩwe, ndagũthaitha warie arĩwe, ndagũthaitha ũũgĩ arĩwe. Nĩ tondũ wĩ mwega, nĩ tondũ wĩ mũtheru, nĩ tondũ wĩ mũnene, na nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Ndagũtĩa na ndakũgoca nĩ tondũ wĩ Ngai, nĩ tondũ wĩ mwega. Thamaka na warie arĩwe, ũũgĩ arĩwe Ngai. Ũrĩa ũgũtwĩra nĩguo tũgwĩka, ũrĩa ũkwenda nĩguo gũgũikara. Ndagũtĩa. Karibu Yesu, karibu katika kanisa hili, karibu katika madhabahu haya. Roho Mtakatifu na kualika asubuhi ya leo, karibu unene nasi, karibu uongee na watu wako. Tutamani unene nasi. Nena nasi Mtakatifu, nena nasi Mungu wa miungu, nena nasi Mfalme wa wafalme. Tunakupenda, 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 tunakupenda. Haleluya. Nena nami Bwana, sema Bwana na moyo wangu, nisikie sauti yako. Bwana nena nami, nena nami Bwana, sema Bwana na moyo wangu, nisikie sauti yako. Bwana nena nami, nena nami Bwana, sema Bwana na moyo wangu, nisikie sauti yako. Bwana nena nami,
nena nami Bwana, sema Bwana na moyo wangu, nisikie sauti yako. Bwana nena nami, Bwana nena nami, Yesu nena nami, nena nami Bwana, sema Bwana na moyo wangu, nisikie sauti yako. Bwana nena nami, nena nasi Bwana, sema Bwana na mioyo yetu, tusikie sauti yako. Bwana nena nasi, nena nasi Bwana, sema Bwana na moyo wangu, nisikie sauti yako. Bwana nena nami. Hili ndilo ombi langu. Theophilus TV nena nasi Mfalme, nikavatogia gakwarĩrio nĩ andũ, kaba mĩario ĩngĩaga ya athuri aitũ, ya atumia aitũ, ya aciari na brothers na sisters, no ndũgage gũtwarĩria. Ndahoya mũthenya wa ũmũthĩ warie kĩgongona-inĩ gĩkĩ, cera kĩgongona-inĩ gĩkĩ, uge kĩgongona-inĩ gĩkĩ arĩ we Ngai. Ndatĩkĩra tu, ndahoya tu ingĩtĩkĩrĩka warie kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ingĩtĩkĩrĩka uge kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ingĩtĩkĩrĩka thamaka kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ngai mũtũra muoyo, thamaka arĩ we, arĩ we Ngai, uga arĩ we Ngai, thamaka arĩ we Ngai. Niwe ndetĩkĩrio thamake, Ngai witũ, we wĩikarĩire gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, we ũrathathaiyo kũrĩa matu-inĩ, we ũrainamĩrĩrwo kũrĩa matu-inĩ, we ũrainĩrwo rwĩmbo gũthera niwe. Thamaka nĩ tondũ wĩ Ngai, thamaka nĩ tondũ wĩ hinya, thamaka nĩ tondũ wĩ Ngai, thamaka nĩ tondũ wĩ mwega. Ndakũnengera kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus njatha-inĩ, ngĩkũgathaitha tu wĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Hũndũra roho waku mũtheru thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ, hũndũra nyota wa kiugo gĩaku kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ngai witũ, hũndũra tu rwĩmbo rwa gũthathaiya kĩgongona-inĩ gĩkĩ, hũndũrĩra kĩgongona gĩkĩ rwĩmbo rwa gũgũthathaiya, hũndũrĩra kĩgongona gĩkĩ gũgũthaithi, nĩ tondũ ũrĩ tha na wĩ mwĩhokeku. Ndagũthaitha tu nĩ tondũ nĩ wĩiguaga, ndagũthaitha nĩ tondũ nĩ wĩiguaga. Hũndũrĩra kĩgongona gĩkĩ gũgũthaithi, we mwe wathanaga mĩena yothe yumaga huho. Ndagũthaitha tu nĩ tondũ nĩ wĩiguaga. Ngai witũ, ndakũrĩrĩra tu nĩ tondũ nĩ wĩiguaga.
ndagũthathĩia mũno. Ririkana wĩra wa moko maku. We wambĩrĩirie wĩra mwega thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. We wĩikarĩtie wĩra ũyũ mwega thĩinĩ wa kĩgongona. Macini iria tũkũhũthĩra ndetia breakthrough mũtũra muoyo Ngai kũhetũkĩra kiugo kĩrĩa tũkũigua. Ndetia breakthrough kũrĩa shirika, kũrĩa thuri, atumia anake na airĩtu. Nĩ ndagũcokeria ngatho, nĩ ndagũcokeria ngatho, nĩ ndagũcokeria ngatho, nĩ ndagũtĩa. Karibu Yesu, karibu Roho Mtakatifu, karibu Mungu ishie milele. Nena nasi, nena nasi. I welcome your power this morning. I welcome the Holy Spirit this morning. Jehovah, may you reign. May you reign today, Jehovah Master. You're worthy, you're holy. In the mighty name of Jesus. We thank you, Lord. We thank you for each and everything. We don't take it for granted to be alive this morning. We thank you for the gift of life. We thank you for everything. Thank you for saving us, oh Lord. We thank you, God. We thank you, Jehovah. Tunakuheshimu, tunakupenda. Karibu ndani ya maisha yetu, karibu kwenye madhabahu haya. Ndagũthaitha ũthamake arĩwe, ndagũthaitha wari arĩwe, ndagũthaitha ũũgĩ arĩwe. Nĩ tondũ wĩ mwega, nĩ tondũ wĩ mũtheru, nĩ tondũ wĩ mũnene, na nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Ndagũtĩa na ndakũgoca nĩ tondũ wĩ Ngai, nĩ tondũ wĩ mwega. Thamaka na wari arĩwe, ũũgĩ arĩwe Ngai. Ũrĩa ũgũtwĩra nĩguo tũgwĩka, ũrĩa ũkwenda nĩguo gũgũikara. Ndagũtĩa. Karibu Yesu, karibu katika kanisa hili, karibu katika madhabahu haya. Roho Mtakatifu na kualika asubuhi ya leo, karibu unene nasi, karibu ongee na watu wako. Tutamani unene nasi. Nena nasi Mtakatifu, nena nasi Mungu wa miungu, nena nasi Mfalme wa wafalme. Tunakupenda, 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 tunakupenda. Haleluya. Nena nami Bwana, sema Bwana na moyo wangu, nisikie sauti yako. Bwana nena, nena nami. Nena nami, nena nami Bwana, sema Bwana na moyo wangu, nisikie sauti yako. Bwana nena, nena nami. Nena nami, nena nami Bwana, sema Bwana na moyo wangu, nisikie sauti yako.
Bwana nena nami, nena nami Bwana, sema Bwana na moyo wangu, nisikie sauti yako. Bwana nena nami, Bwana nena nami, Yesu nena nami, nena nami Bwana, sema Bwana na moyo wangu, nisikie sauti yako. Bwana nena nami, nena nasi Bwana, sema Bwana na mioyo yetu, tusikie sauti yako. Bwana nena nasi, nena nasi Bwana, sema Bwana na moyo wangu, nisikie sauti yako. Bwana nena nami. Hili ndilo ombi langu, nena nasi Mfalme, nikavatogiaga kwarĩrio nĩ andũ, kaba mĩario ĩngĩaga ya athuri aitũ, ya atumia aitũ, ya aciari na brothers na sisters, no ndũgage gũtwarĩria. Ndahoya mũthenya wa ũmũthĩ warie kĩgongona-inĩ gĩkĩ, cera kĩgongona-inĩ gĩkĩ, uge kĩgongona-inĩ gĩkĩ arĩ we Ngai. Ndatĩkĩra tu, ndahoya tu ingĩtĩkĩrĩka warie kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ingĩtĩkĩrĩka uge kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ingĩtĩkĩrĩka thamaka kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ngai mũtũra muoyo, thamaka arĩ we, aria arĩ we Ngai, uga arĩ we Ngai, thamaka arĩ we Ngai. Niwe ndetĩkĩrio thamake, Ngai witũ, we wĩikarĩire gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, we ũrathathaiyo kũrĩa matu-inĩ, we ũrainamĩrĩrwo kũrĩa matu-inĩ, we ũrainĩrwo rwĩmbo gũthera gũthera. Niwe thamaka nĩ tondũ wĩ Ngai, thamaka nĩ tondũ wĩ hinya, thamaka nĩ tondũ wĩ Ngai, thamaka nĩ tondũ wĩ mwega. Ndakũnengera kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus njatha-inĩ, ngĩkũgathaitha tu wĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, hũndũra roho waku mũtheru thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ, hũndũra nyota wa kiugo gĩaku kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ngai witũ, hũndũra tu rwĩmbo rwa gũthathaiya kĩgongona-inĩ gĩkĩ, hũndũrĩra kĩgongona gĩkĩ rwĩmbo rwa gũgũthathaiya, hũndũrĩra kĩgongona gĩkĩ gũgũthaithi, nĩ tondũ ũrĩ tha na wĩ mwĩhokeku. Ndagũthaitha tu nĩ tondũ nĩ wĩiguaga, ndagũthaitha nĩ tondũ nĩ wĩiguaga. Hũndũrĩra kĩgongona gĩkĩ gũgũthaithi, we mwe wathanaga mĩena yothe yumaga huho. Ndagũthaitha tu nĩ tondũ nĩ wĩiguaga.
Ngai witũ ndakũrĩrĩra tu nĩ tondũ nĩ waiguaga. Ndagũthathaiya mũno. Ririkana wĩra wa moko maku. We wambĩrĩirie wĩra mwega thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. We wĩikarĩtie wĩra ũyũ mwega thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. We ũroraga wĩra mwega thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Ndagũthaitha tu. Ndagũthaitha tu. Hundũra kiugo kĩama thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Nĩ tondũ ũrĩ tha. Nĩ tondũ ũrĩ tha. Wĩ mũtugi mũno Ngai. Wĩ mũtheru mũno Ngai. Niwe ndathathaiya tu. Niwe ndambararia tu. Niwe ndanenehia tu. Ndetia hinya waku. Ndetia thayũ waku. Ndetia roho waku mũtheru. Ndetia kiugo gĩaku. Ndetia ũthamaki waku. Thamaka nĩ tondũ wĩ hinya. Thamaka nĩ tondũ wĩ hinya. Thamaka nĩ tondũ wĩ hinya. Na kuabudu Mungu wangu. Na kulitukuza jina lako takatifu. Uinuliwe na uhimidiwe milele. Na kuabudu tu. Na kuabudu tu. Na kuabudu tu. Arahũra ngoro cia athuri arĩa me kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus Church Njatha-inĩ. Arahũra ngoro ciao magũthathaiye na mana ũthingu. Arahũra ngoro cia atumia arĩa me kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Njatha-inĩ magũthathaiye na mana ũthingu. Arahũra ngoro cia airĩtu arĩa me kĩgongona-inĩ gĩkĩ na arĩa ũkũrehe magũthathaiye na mana ũthingu. Arahũra ngoro cia anake arĩa me kĩgongona-inĩ gĩkĩ na arĩa ũkũrehe magũthathaiye na mana ũthingu. Na kuabudu tu. Na kulitukuza tu. Ni kwa sababu unastahili. Unastahili tu. Unastahili kuinuliwa. Unastahili kutukuzwa milele. Ninakuabudu tu. Harorokagai. Ukatugai. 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 Thamakĩra kĩgongona gĩkĩ. Ririkana wĩra wa mũtharaba. Ririkana wĩra waku. Nĩguo ndagũthaitha. Nĩ tondũ wĩ hinya. Nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Wĩ mũtheru. Waria liwe. Nena mtakatifu. Nena Mungu wa miungu. Tamalaki kwenye madhabahu haya. Nena kwenye madhabahu haya. Ni kwa sababu wewe ni Mungu. Nakupa sifa na kuliinua jina lako. Wewe ni mtakatifu. Wewe ni Mungu mkuu. Ninakupa sifa na kuinua jina lako. Wewe ni Mungu wetu. Wewe ni Mungu mweza. Urothamaka nĩ tondũ wa hinya waku. Nĩ tondũ wĩ mwega. Karibu Yesu, karibu. Karibu Yesu, karibu. Karibu Yesu, karibu. Moyo wangu upone. Karibu Yesu, karibu. Karibu Yesu, karibu. Karibu Yesu, karibu. Moyo wangu pone.
karibu Yesu, karibu, karibu Yesu, karibu, karibu Yesu, karibu, moyo wangu pone, karibu, Roho karibu, karibu, Roho karibu, karibu, Roho karibu, haya moyo wangu upo karibu, Roho karibu, karibu, Roho karibu, karibu, Roho karibu, haya Roho wangu upone, ndogyoke Jesu, ndogyoke, ndogyoke Jesu, ndogyoke, ndogyoke Jesu, ndogyoke, ndahoya ngoro yakwa iyo ndogyoke Jesu, ndogyoke, ndogyoke Jesu, ndogyoke, ndogyoke Jesu, ndogyoke, ngoro yakwa ihone, karibu Yesu, karibu, karibu Yesu, karibu, karibu Yesu, karibu, Roho wangu upone, karibu Yesu, karibu, karibu Yesu, karibu, karibu Yesu, karibu, Roho wangu upone. Fungua mdomo wako, mwambie ingie ndani ya maisha yako. Hata wale ambao wanatutizama kwenye runinga ya Theophilus, ambao wako kwenye Theophilus online members, ambia Mungu, karibu ndani ya maisha yangu, karibu ndani ya maisha yangu. Nena nami mtakatifu wa watakatifu, nena nami Mungu mwenye uwezo, mwenye nguvu, nena nami. Uwezaye yote, nena nami. Uishie milele, nena nami. Usiyeshindwa, nena nami. Uwezaye yote, nena nami. Mungu mwenye uwezo, mwenye nguvu, Mungu mwenye mamlaka, Mungu ninakuabudu. Mungu wewe, Mungu liumba mbingu na nchi. Nena na moyo wangu asubuhi ya leo, siku ya leo najiachilia kwako. Nena nami mtakatifu wa watakatifu. Nena na maisha yangu mfalme. Nena na mawazo yangu Mungu wangu. Nena nami mtakatifu wa watakatifu. Masikio yangu nimeyafungua kwako, nimeachilia kwako mfalme. Unene nami mfalme, utakalo niambia nitalifanya. Utakaponituma nitaenda. Utakaposema nami nitasema na watu wako. Utakaponena nami nitanena na watu wako. Utakapoongea nami nitaongea na watu wako. Nena nami mtakatifu. Natamani useme nami mfalme, ni todo we mwihokeko.
ndagũthaithagia mũno, ndakũgoca mũno nĩ tondũ wĩ Ngai. Arĩria ngoro yakwa, arĩria meciria makwa, ngwenda kwarĩrio nĩ we Ngai nĩ tondũ nigetha ũnjarĩrie. Arĩria ngoro yakwa na meciria makwa nĩ tondũ ũrĩ tha na wĩ mwĩhokeku, nĩ tondũ wĩ mũtugi. Arĩria ngoro yakwa, arĩria meciria makwa. Ndikwenda gwĩtongoria, kwenda gũtongorio nĩwe, kwenda gũtongorio nĩwe, kwenda gũtongorio nĩwe. Yesu karibu, moyo wangu upone. Karibu Yesu karibu, ya karibu Yesu karibu, karibu Yesu karibu, moyo wangu upone. Karibu Yesu karibu, karibu Yesu karibu, karibu Yesu karibu, moyo wangu upone. Ũguo nĩguo twahoya rũciinĩ rũmũthĩ. Karibu ndani ya mawazo yetu na mioyo yetu. Tutamani unene nasi asubuhi ya leo. Twakushukuru ni kwa sababu ya kuona siku ya leo. Asante ni kwa sababu ya kutupa muda tena. Tumekanyangisha nyayo zetu kwenye madhabahu yako. Pokea sifa na hata utukufu Mfalme. Unastahili sifa na unastahili kutukuzwa milele. Hakuna aliye kama wewe. Wewe ndiye uliyeumba wala haukuumbwa. Wewe ni Mungu mkuu. Ninakushukuru na kuliinua jina lako. Ni tondũ nĩ wagĩrĩire kũgocwo, nĩ wagĩrĩire kwambarario na nĩ wagĩrĩire kũnenehio. Ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ibada ya rũciinĩ rũrũ. Ona ihinda rĩu tuma na ihinda rĩa mathaithana twaongozwo nĩ Pastor Daniel. Ndahitha Pastor Daniel thakame-inĩ ya Jesu Kristo, no tungata ũrĩa wĩkĩrĩte thĩinĩ wake ndawayuhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Ũrogocwo na wambarario nĩ tondũ wĩ Ngai. Ona tũkĩingĩra nĩgetha tũigue kiugo gĩaku, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩambarario. Ndarathimithia arĩa twĩ nao kanitha-inĩ, ndarathimithia arĩa twĩ nao TV-inĩ, ndarathimithia arĩa twĩ nao online Ngai. Ndamahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo na thĩinĩ wa mwaki wa Roho Mũtheru. Ndagũthaitha tũthamakĩre, warie na ithuĩ na ugie arĩ we nĩ tondũ wa hinya waku na ũhoti waku. Ndagũthathaia mũno, ndakũgoca mũno, ndakwambararia mũno nĩ tondũ nĩ wagĩrĩire kũgocwo. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩtwa rĩaku rĩroambarario. Thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi nĩ twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Tuge ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũke o ũrĩa wendete we,
nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Ũtũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũrĩa tũhonokagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya ona kũgocwo tene na tene, na ithuothe tũkoiga amen and amen and amen. Tũgatĩĩa Ngai na tũkambararia rĩtwa rĩa Ngai nĩ tondũ wa tha ciake no tugi wake na wĩhokeku wake nĩ wa tene na tene. Nĩ atũhe mũthenya ũngĩ mwerũ thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus Church Njatha-inĩ, itũra rĩa Ngomongo, twĩ thĩinĩ wa our mother church. Nĩ tũkenaga rĩrĩa tuoka kuo na tũkera Ngai nĩ wega nĩ tondũ nĩ mũtugi. Tũkoretwo twĩna inyuĩ kiumia-inĩ gĩkĩ gĩothe, tũkoretwo twĩ gũkũ na nĩ tuonete mũtugi wa Ngai na tha cia Ngai ci hamwe na ithuĩ, na tũkamũnenehia na tũkamwambararia nĩ tondũ nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku na nĩ agĩrĩire kũgocwo na nĩ agĩrĩire kwambarario na gũtũgĩrio nĩ tondũ nĩ mũtugi na nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku na nĩ tondũ nĩ mũnene. Rĩtwa rĩake rĩrogocwo tene na tene nĩ tondũ nĩ Ngai. Ngai nĩ twacokia ngatho, tũtingĩriganĩrwo nĩ gũcokia ngatho nĩ gũtũhe mweke wa gũgwĩtaga, nĩ gũtũmaga tũthengerere gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, ona nĩ gũtũmaga Ngai mũtũra muoyo tũkũinĩre, nĩ gũtũthura gatagatĩ-inĩ kaingĩ, ũtũthurĩte gatagatĩ-inĩ kaingĩ ti ũndũ wa kawaida, ũtũthurĩte gatagatĩ-inĩ kaingĩ tũriona mawathĩ, tũriona mohinyĩrĩrĩku thĩinĩ witũ, umetuchagua katikati ya wengi, si jambo la kawaida. Ũtũthurĩte gatagatĩ-inĩ kaingĩ, harĩ na gĩtũmi. Rĩrĩa wathuraga arutwo aku 12 wageraga gatagatĩ-inĩ ka andũ aingĩ, ũkoya o ũmwe o ũmwe. Ũguo nĩguo twĩkĩte, tũtirĩ ega gũkĩra arĩa watigire, no nĩ twacokia ngatho, no tuerere tarĩ ũndũ wa kawaida. Werire Jeremia ona atanaingĩra nda-inĩ ya nyina nĩ wamũĩ, no ũkamũthura no ũkamwamũra. Nĩ gũtuona tuonete, nĩ gũtũthura tũthurĩte gatagatĩ-inĩ kaingĩ, twĩ hiũ nduhu, ũkamenya atĩ tũtirĩ hiũ iria njũgĩ, no ũgatuoya ũgatũgatuĩka ithanwa rĩaku rĩa kũrũa mbara, unangage ndũrĩrĩ na ithuĩ, ũrutage ndũrĩrĩ na ithuĩ, ũthomithagie ndũrĩrĩ na ithuĩ. Tũtirĩ twacokia ngatho, no nĩ twagũcokeria ngatho. Thank you. Ona tũriona mageca, ona tũriona maũru, ona tũriona mohinyaru maitũ, umetuchagua katikati ya wengi. Tunakushukuru tu. Amũkĩra ũgooci, wagiririe magũrũ maitũ matonyerere ndoro-inĩ, ũgĩtũthura. Ndagũcokeria ngatho, ndwarekire tũkwĩrĩre bũrũri ũrĩa twarĩ wa waganu. Ndagũcokeria ngatho. Thank you nĩ gũtwĩhokera Roho Mũtheru. Thank you tu nĩ gũtwĩhokera Roho Mũtheru. Thank you nĩ gũtwĩhokera iheo cia ũhonio thĩinĩ witũ. Thank you nĩ gũtwĩhokera kiugo gĩaku thĩinĩ witũ. Ũtũtuĩte arimũ a kiugo ona gĩthomo gĩtetĩkĩrĩtie gĩa gũkũ thĩ, no thĩinĩ wa maitho-inĩ maku na ũthamaki waku tũgetĩkĩrĩka, ũgatũtua thomithania kiugo. Twagũcokeria ngatho. Ona tũtoĩ kwandĩka, ũgatũma twĩkage research kiugo gĩaku na tũkandĩka. Nĩ twagũcokeria ngatho. Ona tũtagĩrĩire maitho-inĩ ma thĩ, nĩ twagĩrĩire ũthamaki-inĩ waku. Ona tũtagĩrĩire gĩthomo-inĩ gĩa thĩ, nĩ twagĩrĩire meciria-inĩ maku. Hallelujah.
twakuhe ugoci, twakwambararia tu, twakunenehia tu, twakutugiria tu. Ukuthi korwo ni gukuthi tuoruraga, CV on academics paper shito tijega. But Jehovah, we thank you, Lord. We thank you, mighty Father. We thank you, King of all the glory. We thank you, Jehovah Rapha. Netuagotea. Tunakuabudu asubuhi ya leo. Tunakupa sifa. Umetuchagua katikati ya wengi. Amukirogoshi. Amukirogoshi. Ona tutoi kwaria mbere ya andu. Ni utuhotithitie. Ni utumite maguru maya mehande gatagati-ini kau mati mkubwa. Ni utumite kanua gaka gagatumuka gakareria kirende kiingi. Ti tondu wa githomo, ende ni tondu wa ugi waku, ni tondu wa tha ciaku. Tunakupa sifa, tunakuinua, tunakuabudu. Wewe ni Mungu mkuu. Pokea sifa, pokea na hata utukufu. Ici nĩ tha tu Ngai, nĩ ũtugi waku. Ona tũtoi gũgũthaitha, nĩ ũtũrutĩte tũkarũgama mbere ya gĩtĩ gĩa ũthamaki, tũgagũthaitha tu, ũkahũndũra na ũkaigua gacokia kiugo gĩaku. Nĩ twagũthathaiya, nĩ twagũthathaiya, nĩ twagũthathaiya. Ona tũrĩ slow learners, nĩ ũtũhotithĩtie. Wega waku nĩ wĩingĩhĩte thĩinĩ witũ, hinya waku nĩ wĩingĩhĩte thĩinĩ witũ. Ngai witũ, twagũthathaiya mũno, twakũgoca mũno. Thengiũ nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ wathĩte speed anointing upon our life, oh God. Nĩwe tu ũtũtenyeretie kũndũ kũmwe na tũtangĩcirie no tũkinye. Nĩ wathĩte makinya maitũ, ũkamatwara na njĩra ciaku nĩgetha makũgocithie. Ngai witũ, wĩ mwega Ngai, wĩ mũtheru Ngai, wĩ mũnene Ngai. Nĩ wagĩrĩire kũgocwo, nĩ wagĩrĩire gwĩtigĩrwo, nĩ wagĩrĩire kũnenehio. Amũkĩra ũgoci, amũkĩra gĩtĩo, amũkĩra ũthamaki wothe nĩ waku, amũkĩra rwĩmbo rwa gũthathaiyo nĩ rwaku. Ngumo na ũgoci gũkinyĩrĩra wĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Nĩ twakũnenehia, twagũthathaiya mũno, twakũgoca mũno. Asante Mungu wangu, tunakupa sifa. Unastahili kuabudiwa, unastahili kutukuzwa. Tunakupa sifa. Amũkĩra ũgoci, amũkĩra ũgoci Ngai. Nĩwe ũtũnyitĩte ũgathondeka mĩmero itũ. Ona ĩkoretwo na ma infection matiganĩte, ũmĩthondekete gũthathaiye. Ũtumũrĩte tũnua twitũ, ũkaingĩria thĩinĩ witũ nyĩmbo cia gũthathaiya. Thĩinĩ witũ kũroima nyĩmbo cia gũkumia, thĩinĩ witũ gũkoima nyĩmbo cia kũgoca. Nĩwe ũthondekete mĩgambo ĩno, nĩwe ũthondekete mĩmero itũ. Amũkĩra ũgoci Ngai, amũkĩra gĩtĩo Ngai, amũkĩra ũnene wothe nĩ waku mũtũũra muoyo. Nĩ twakũnenehia. Wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mũtheru, wĩ Ngai mũtugi na wĩ Ngai mwĩhokeku. Nĩ twakũhe ũgoci na nĩ twakwambararia, twakũnenehia tu, nĩ twagũthathaiya. Twasema asante, asante Mungu wetu, asante mfalme wa falme. Ũnyitĩte meciria maitũ, ũkoiga na ũndũ wa hinya wa kiugo gĩaku atĩ andũ arĩa aganu nginya marĩ itanda-inĩ meciragia kũũraga na makoraga. Ũkoiga marĩ itanda-inĩ mathugundaga maũndũ moru. Nĩ ũnyitĩte meciria maitũ, weheretie meciria maũru na mawaganu. Ngai nĩ twagũcokeria ngatho rĩrĩa twakoma na tuokĩra, twĩciragia gũgũthathaiya, twĩciragia gũgũkenia,
twociragia gũgũkumia. Amũkĩra ũgooci wothe, amũkĩra gĩtĩo gĩothe. Twagũthathaiya gatũrũme karĩa riri, twakũhe ũnene wothe, nĩ tondũ wĩ mwega, na nĩ tondũ wĩ mũnene, na nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Nĩ twagũthathaiya na nĩ twakũgoca. Amũkĩra ũgooci. Thengiũ Ngai, nĩ twakũnenehia, nĩ twakũnenehia. Kiugo gĩaku kĩrandirikania atĩ mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ hekarũ yaku ĩgũthathayagie, nĩgetha wone gĩikaro thĩinĩ witũ. Amũkĩra ũgooci. Nĩ kwĩnyitĩra mĩĩrĩ ĩno itũ, nĩ kwĩgwatĩra mĩĩrĩ ĩno itũ, ũkamĩtua hekarũ yaku, ũkamĩtua gĩikaro gĩaku. Nĩkuo wĩikaraga thĩinĩ witũ, ũkona gĩikaro thĩinĩ witũ, ũkeheria mawaganu na mawĩhia. Twakũhe ũgooci wothe Ngai, twakwambararia kĩgongona kĩa matu-inĩ, twakũnenehia mũthamaki wa thamaki, nĩ tondũ wa hinya waku na nĩ tondũ wa tha ciaku, nĩ tondũ wĩ mwega. Nĩ twagũthathaiya na nĩ twakũgoca na nĩ twakũnenehia, nĩ tondũ nĩ wagĩrĩire. Nĩ wagĩrĩire kũgocwo, nĩ wagĩrĩire kwambarario, nĩ wagĩrĩire kũnenehio, nĩ wagĩrĩire gũtũgĩrio. Nĩ twagũthathaiya. Karibu ndani ya maisha yetu, karibu kwenye madhabahu yako. Nena nasi mfalme, nena nasi Mungu wetu. Twagũthathaiya tu, twakũgoca na twakũnenehia, nĩ tondũ nĩ wagĩrĩire. Nĩ wagĩrĩire kũgocwo na nĩ wagĩrĩire gwĩtigĩrwo, nĩ wagĩrĩire kũnenehio. Karibu Yesu, karibu, karibu Yesu, karibu Yesu, karibu moyo wangu, oi karibu Yesu, karibu, karibu Yesu, karibu, karibu Yesu, karibu moyo wangu pone. Karibu Yesu, karibu, karibu Yesu, karibu, karibu Yesu, karibu moyo wangu upone. Karibu Yesu, karibu, karibu Yesu, karibu, haya karibu Yesu, karibu, haya moyo wangu upone. Nataka kunena na wewe, nataka kunena na wewe, nataka kunena na wewe, moyo wangu upone. Karibu Yesu, karibu, karibu Yesu, karibu, karibu Yesu, karibu
upone. Karibu Yesu, karibu. Karibu Yesu, karibu. Karibu Yesu, karibu. moyo wangu upone. Ndogeuke Yesu, ndogeuke. Ndogeuke Yesu, ndogeuke. Ay, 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 Ndogeuke Yesu, ndogeuke. dao ya ngoro ya kwa hiyo One egwenda wonioniwe. Egwenda wonioniwe. Egwenda wonioniwe. Ngoro yako ione. ndogeuke Yesu, ndogeuke. Ndogeuke Yesu, ndogeuke. dao ya ndogeuke. Yesu, ndogeuke. Ngoro yako ione. ndogeuke Yesu, ndogeuke. Ndogeuke Yesu, ndogeuke. Ndogeuke Yesu, ndogeuke. Dao ya ngoro yako ione. Ndogeuke Roho, ndogeuke. Ndogeuke Roho, Ndogeuke. dao ya Ndogeuke. Roho, ndogeuke. Ay, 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 ngoro yako Ione. ndogeuke. Utatu ndogeuke. Mutharu ndogeuke. Yesu, ndogeuke. Ndogeuke Yesu, ndogeuke. Ngoro yako ione. Ndogeuke Yesu, ndogeuke. Ndogeuke Yesu, ndogeuke. Ndogeuke Yesu, ndogeuke. Ngoro yako ione. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu husafisha kabisa. Ya Yesu, Damu ya Yesu, damu ya Yesu husafisha kabisa. Mipango ya shetani imeshindwa na Yesu. Mipango ya shetani imeshindwa na Yesu. Mipango ya shetani imeshindwa na Yesu. asifiwe
safisha kabisa, imba damu ya Yesu, haya ya damu ya Yesu, damu ya Yesu, usafisha kabisa, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, usafisha kabisa. Malaika wa mbinguni, shuka sasa tuone. Malaika wa mbinguni, shuka sasa tuone. Malaika wa mbinguni, shuka sasa tuone. Asifiwe Mwokozi, damu ya Yesu, haya damu ya Yesu, damu ya Yesu, usafisha kabisa. Wow. Thank you. Todo wa thakame ya Jesu Kristo ni utwatugiria muno tondu ni we tutheretie na twekunika na thakame yo ya Jesu Kristo ni tondu wa hinya wa kiugo kiria kiri thiini wa Ngai oigire ati uri oroka thiini wa Maraki ni mutheria ni muturi wa fedha na ni mucitheria. Undu ucio tugakenera thakame yo ni tutheretie na ni tuturite na ni tukunikite. Ndahoya rwirigoro moki wa Roho Mutheru ni tondu wa tungata wa muthenya wa umuthi. Ni twagucokeria ngatho, twakwambararia muno na twagutugiria ni tondu wi Ngai no gutura uri Ngai. Wi Ngai munene muno, wi Ngai mutugi muno na wi Ngai mutheru. Ni twacokia ngatho, twakunika ciana citu iria ciuma boarding schools na thakame ya Jesu Kristo. Ndagika-ini ici na ithaa riri twatha kiugo Zakaria 2:5 ukore ciana citu ciria ci boarding schools umekirire rwirigoro mwaki wa Roho Mutheru ni tondu wa hinya waku Ngai na tha ciaku no tugi waku. Ndagika-ini ici na ithaa riri ona ciana citu iria ci missionary day scholars twamakunika na thakame ya Jesu Kristo. Twatha kiugo Zakaria 2:5 marwekirirwo rwirigoro mwaki wa Roho Mutheru. Ni ndaguthathaiya na ni ndakugosha na ni ndakwambararia. Ona ithuĩ tũgĩtungata kĩgongona-inĩ hamwe na athuri aitũ na atumia aitũ na ciana citũ cia nyanake na ciana citũ cia airĩtu na twana tuitũ twa tũhĩ na twa tũirĩtu ona ciana iria cinda-inĩ cia manyina twehitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo na twahoya rũirigoro mwaki wa Roho Mutheru thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Tuge ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo. Amen, amen, amen.
twamũrĩra Ngai witũ rũhĩ rwega ũtatũ mũtheru na Ngai witũ nĩ mũtugi tukiheo rwĩmbo rũmwe rwa gũthathaiya no nyende ũcere itĩ-inĩ ici ciothe ũthiĩ ũkĩaragia thakame ya Jesũ Kristo citherithie no ciamũre ũcere nginya harĩa mũrango-inĩ ũgĩtherithie itĩ ici arĩa megũka gũcikarĩra warie o thakame ya Jesũ Kristo tukiheo rwĩmbo rwa gũthathaiya Ngai. Come and lay, Holy Spirit lay. We welcome you to come and lay. Come and lay, Holy Spirit reign. We welcome you to come and reign. come and lay. Holy Spirit reign. We welcome you to come and reign. come and lay, come and lay. Holy Spirit, we welcome you to come and lay. Tawala, Roho wa Bwana, twakualika utawale. Tawala, Roho wa Bwana, twakualika utawale. Tawala Roho, tawala Roho, tawala, twakualika utawale. Kwa ibada ya siku ya leo, Roho wa Bwana, twakualika utawale. Tawala Roho, tawala Roho, tawala, twakualika utawale. Tawala sasa Roho, tawala Roho, tawala, twakualika utawale. Tawala Roho, tawala Roho, tawala, twakualika utawale. Katika mioyo yetu siku ya leo, tawala Roho, tawala, Twakualika utawale. tawala Roho, tawala Roho, tawala, Twakualika utawale. Siku ya leo Bwana, tawala Roho, tawala, twakualika Takualika utawale. Tawala Roho, tawala, twakualika
tawala, Roho tawala, twakualika utawale. Mwambie atawale, tawala, Roho tawala, twakualika utawale. Tawala, Roho tawala, twakualika utawale. Mwambie tawale tena, tawala, Roho tawala, twakualika utawale. Tawala kona zote Mungu, tawala, twakualika utawale. Dhamaka Yesu tawala, twakualika utawale. Kwa watoto wetu tawala, Yesu tawala, twakualika utawale. Kwenye kanisa lako tawala, Yesu tawala, twakualika utawale. Etawala, Yesu tawala, twakualika utawale. Mwambie siku ya leo tumegoja utawale. Haya, Yesu tawala, twakualika utawale. Etawala, Yesu tawala, twakualika utawale. Tawala, Tawala, twakualika utawale. Holy Spirit of the living God, may you reign. Reign, mighty Father. We welcome you. Jehovah, have your way. Have your way, mighty Father. Have your way, Lord. Jesus Christ, have your way. Holy Spirit, have your way. Lord Almighty, have your way. Have your way, Jehovah. Have your way. Have your way, God. Have your way, Lord. Have your way, Lord. Have your way, mighty Father. Have your way, King of all the glory. Have your way, Jehovah, Lord. Have your way, God. We welcome you in our midst, oh God.
We welcome you, Jehovah Lord. Nena nasi mfalme, nena na mioyo yetu, nena nasi Jehovah Lord, nena nasi Mungu ishie milele, nena na watu wako ishie milele. Na kuabudu sana, na kuabudu sana, na litukuza jina lako, na kutukuza sana Mungu wangu, na kuabudu sana, na kupa sifa, na kupa na hata utukufu, na kuamini. Nena nasi mfalme, tamalaki kwenye madhabahu haya, nena kwenye madhabahu haya Mungu wangu. Nakupa sifa, nakupa utukufu, na kuabudu na kuliheshimu jina lako. We Ngai wagĩrĩire gwĩtigĩrwo, we Ngai wagĩrĩire kũnenehio, we Ngai wagĩrĩire gũtũũgĩrio. Ndagũthathaiya, ndagũthathaiya tu, ndagũthathaiya, ndagũthathaiya Ngai. Hallelujah. You are holy. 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 You are mighty. Yes, Jesus. You are mighty. You are mighty. Yes, Jesus. You are mighty. You are holy. You are holy. You are holy. You are holy. You are mighty. You are mighty. You are holy. You are holy. You are holy, Father. You are holy. You are mighty. You are mighty. Jesus. You are mighty. You are mighty. You are holy. Yes, Jesus. You are holy. You are mighty. You are mighty. You are mighty. You are mighty. You are holy. You are holy. You are high. You are holy. Sing. You are holy. You are holy. You are holy, Lord. You are holy. You are holy. You are mighty. You are mighty. You are mighty. You are mighty, Father. You are mighty. You are mighty. You are holy. You are holy. You are holy. This morning we sing. You are holy. You are holy. You are holy. You are holy. We sing. You are highly lifted up. Jesus. Jesus. You are highly lifted up. Jesus.
You are highly lifted up. Jesus, Jesus. You are highly lifted up. Jesus, Jesus. You are highly lifted up. Jesus, Jesus. There is power in your name. Jesus, you are lifted up. There is power in your name. Jesus. Jesus, you are lifted up. Sing. There is power in your name. Jesus, you are lifted up. Oh. There is healing in your name. Jesus, you are lifted up. Yes, Jesus. There is power in your name. Jesus, you are lifted up. This morning we sing. There is power in your name. Jesus, you are lifted up. Sing, you are lifted up. You are lifted up. Jesus, Jesus, you are highly lifted up. Jesus, Jesus. Yes, Jesus. There is fire in your name. Jesus, you are lifted up. Yes, Jesus. There is power in your name. Jesus, you are lifted up. This morning, there is power in your name. Jesus, you are lifted up. There is anointing in your name. Jesus, you are lifted up. Thank you, Jesus. You are lifted up. Jesus, Jesus, You are highly lifted up. Jesus, Jesus. Dewa bara letio mono. Jesu, Jesu. Nitogere letiomo. Jesu, Jesu. Dewa bara letio mono. Jesu, Jesu. Newambara retiomono. Jesu, yes, Jesus. Newambara letio mono. Jesu, Jesu. Newambara retiomono. Jesu, Jesu. Yes, Jesus. Newambararetio mono. Newambararetio mono Ngai. Newambararetio mono Tata Mutheru. Newambararetio mono gaturume kariri. Newambararetio mono kigongona kia matu-ini. We Ngai mwene hinya wothe. Maguru maku roiga nginyo ciaku cikinyite thi ino ndi. Ndaguthathaia muno. Ndakwambarania muno mutura muoyo. Ni kureka nginyo ciaku ikinye guku thi kuria unjihokeire. Ndaguthathaia muno. Ndakwambarania muno mutura muoyo. Kigongona kia matu-ini. We wa guthathaio muno. We wa gwikirirwo muno Ngai witu. We wa kunenehio muno gaturume kariri. Niwe ndathathaia tu. Niwe ndanenehia tu. Niwe ndambararia tu. Niwe ndatugeria muno. Ni tondu wa utugi waku. Ni wambararite Ngai witu. Wambararite gukira ngai ciothe iria ithondeketwo
Ngai witũ nĩ ũcikĩrĩte, ndingĩkũiganania na Ashera, nĩ ũcikĩrĩte, nĩ ũkĩrĩte ngai ciothe cia Dagoni, amu we nĩwe wacihurunjire, nĩ ũkĩrĩte ngai ciothe cia Macitarothu, nĩ ũcikĩrĩte ciothe Ngai witũ, cio-inĩ ikuagwo, wendo kuagwo, cio nĩ kũhandwo ihandĩtwo, wendo ũhandirwo na moko ma mũndũ. Ndagũthathaia mũno, ndagũthathaia mũno, ndagũthathaia mũno. Itiaragia nĩ waragia, ndũngĩringithanio nacio, kwaria nĩ waragia, ũkaria iroto-inĩ, ũkaria cioneki-inĩ, ũkaria rwĩmbo-inĩ, ũkaria kiugo-inĩ, nĩ waragia nginya rũhuho-inĩ, ũhũthagĩra nginya riũa kwaria, ũhũthagĩra nginya rĩera kwaria. Ndagũthathaia mũno, ndagũthathaia mũno, ndagũthathaia mũno. Nĩwe ũrainamĩrĩrwo kũrĩa matu-inĩ, rwĩmbo no rwaku rũticenjagia, ndingĩkũringithania na thamaki a thĩ, mainagĩrwo ihinda rĩnini magacoka kwehera. Na kuabudu Mungu wangu, nakupa sifa mtakatifu wa watakatifu, naliinua jina lako takatifu. Wewe ni Mungu mkuu, naliinua jina lako, naliinua neno lako ambalo limepita maneno yote ambayo wamenenwa na wanadamu. Wafalme wamenena, leo hii hawapo, lakini nakushukuru ishia milele. Uliyenena miaka ya kale, ungali unanena na utaendelea kunena. Uabudiwe milele Mungu wangu, utukuzwe milele Mungu wangu. Ninakupa sifa, ninakupa utukufu, ni kwa sababu unastahili. Wigai mutugi, niwe twambararia rucini rwa umuthi, niwe twatugiria rucini rwa umuthi, niwe twanenagia rucini rwa umuthi. Wigai mwega na wigai mutheru, we wigai munene na wigai mutugi, niwe twathathaia Ngai, niwe ndathathaia, niwe ndambararia, niwe ndatugiria kiugo giaku, ni tondu wi hinya. Kiugo giaku kiri muoyo, gitingĩhananio na mabuku manandĩkwo nĩ athamaki. O matima ciugo ciao itire muoyo, ĩndĩ uge waku wĩ muoyo. Twaũthoma wĩ muoyo, ona wĩ haha wĩ muoyo. Twagũthathaia mũno, twakũgoca mũno, nĩ tondũ wĩ mwega, wĩ mwega na wĩ mũtheru, wĩ mũnene na wĩ mwĩhokeku. Hallelujah. Hosanna. Yes, Jesus. Hosanna. Yes, Lord. Tumuimbie Hosanna. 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 Tumuimbie Hosanna. Hosanna, Hosanna, tumuimbie Hosanna, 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 hallelujah, Hosanna, Hosanna. Hosanna, tumuimbie Hosanna, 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 hallelujah, Hosanna. Makerubi na maserafi wakuimbia Hosanna, wainama mbele zako wakiimba
maselafi wakimbia hosana, wainama mbele zako wakiimba hosana, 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 tumwimbie hosana, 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 haleluya, hosana, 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 tumwimbie hosana, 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 haleluya, hosana. Wazee 24 wainama mbele zako wakisema mtakatifu, mtakatifu ni wewe tu, wakisema wastahili kupokea sifa, utukufu na nguvu na uweza wote. Wazee 24 wainama mbele zako wakisema mtakatifu, mtakatifu ni wewe tu, wakisema wastahili kupokea sifa, utukufu na nguvu na uweza wote. Hosana, hosana, hosana. Asubuhi ya leo twakuimbia, tumwimbie hosana, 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 haleluya, hosana. Amen. Hosana, hosana, haleluya, amen. Mwathani arogocwo. Thonga gĩtĩ kĩrĩa kĩ mbere yaku nĩgetha tũtonye thĩinĩ wa kiugo. Ndũgetikĩre gũikara gĩtĩ gĩ thutha na nĩ ũrona hena nabathi harĩa ũrĩ. Thank you. Twĩ thĩinĩ wa Theophilus Church, itũra rĩa Njatha-inĩ, Ngomongo. Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku, nĩ mũtheru na nĩ mũnene, na nĩ agĩrĩire kũgocwo, gwĩtigĩrwo na kwambarario. Njĩtagwo Reverend Rachel wa kuria, na makĩria ma ũguo nĩ honokete. Arĩa marĩ thĩinĩ wa online, karibuni sana, na nĩnjũĩ twĩ hamwe. Arĩa marĩ thĩinĩ wa television ya Theophilus, karibuni sana.
Theophilus TV, MURATA wa Ngai. Bishop John Githiri na Bishop Rachael wa Kuria maragwitira igongona ria monthly prayers tariki 7 mweri wa kana. Wani watu wathaithaga turume kareriri riria Israeli makwehirie wamoragire na nducoke na thutha. Ni mahoya ma o gatano ka mbere ka o mweri tariki 7 mweri wa kana mwaka uyu wa 2023. Tondu Ngai ni atwirite guthie ihinda riigana atia mathaa miaka na nginya nuthu ya mahinda undu uria wiho guuranirio no undu uria wiho andu mamenye na mero riri ti ihinda ona ria kwitania na githire riri ti ihinda ria kwitania na kanitha wanyu riri ni ihinda ria kwitania na Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Igongona riri tugakorwo kuria itura-ini ria Theophilus Church Njatha-ini Marurui Komongo. Twatomithia magongona mothe twaharagania magongona mothe twakirira kiumo kia guka kiria kiohete anaki aya kiria kiohete iretu aya kiumo na mawaganu ma guka maria mekirwo na mariukirine nitwamakiria nitwamamomora thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Oho tuhere mehia maitu twahoya tha ciaku Ngai twahoya tha ciaku Ngai urotuiguira tha uroturirikana na ningi twanirire na tuge Ngai witu ni ari uhoti. We Ngai mutheru wewe Ngai mwaki wewe Ngai munene ndaguthathaia muno ni ugoka tuthathaie Ngai twaguthathaia na gugwitiira tugiguthaithaga turume kareriri turirikane no tuiguire tha twinyarire-ine ciaku tuthengereire giti gia thamaki twathaitha tha ciaku twathaitha utugi waku. Ririkana ni tariki 7 mweri wa kana kuria Theophilus Church Njatha-ini Komongo Marurui kuria turagwitira mahoya ma o mweri nimo monthly prayers. Twanirira twiga wi mutheru twanirira twiga ni uri uhoti twanirira twiga ni uri hinya twiga ni uri hinya Ngai twiga ni uri uhoti titheru we niwe muthabibu uria mwega titheru we niwe Ngai uria wari na Daudi ni twakwambararia muriithi mwega ni twagutugiria mwene thayo we utacenjagia no tagarurukaga. Inyuothe muri anyite ugeni. Theophilus TV, MURATA wa Ngai. Amwike wega amuruirire na muhithe na muonekanire. Ndi thiini wa ibuku ria Jeremia niho turaingira twi thiini wa our first service thiini wa hema-ini ya gitungano itagwo Theophilus Church Njatha-ini thiini wa Jeremia chapter 20 Jeremiah namba cia gũtarani 906 906 na tukwambĩrĩria verses 1. Yeremia sura yake ni 20, nitaanzia mstari wa kwanza. Neno la Mungu aishie milele. Wakinya houge haleluya. Igino ndiraigua magikunuria kitumeterere 906 thini wa 906
Esther no ahingũria kiugo kĩa Ngai mũtũra muoyo arĩkĩo ndakeneana harĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, tondũ nĩ uge waku. Ndagũthaitha ũtherie rũrĩmĩ rwakwa na meciria makwa, ndikarie ta mũndũ mũko tarĩ mbugwĩro. Ndiũĩ kwaria, ndiũĩ kuga, ndiũĩ nĩ atĩa batiĩ kuga na itabatiĩ kuga. Ndakũnengera rũrĩmĩ rũrũ, weherie ciugo iria ciothe itagĩrĩire. Ndũkareke shaitani anyite rũrĩmĩ rwakwa, kiugo kiume gĩa kũhũra uge waku. Ihũrĩrĩria kanua gaka gakwa nĩ ndĩgathamĩtie nĩgetha warie, nĩ tondũ wĩ mwega. Ndahoya ũgĩ, ndahoya ũmenyo, ndahoya ũtaũku wa kiugo gĩaku. Hingũra matũ makwa mana thĩinĩ nĩgetha warie njigue, njuge ũndũ ũrĩa ũrenda uge, njarie ũndũ ũrĩa ũrenda wanjarie. Ndagũthaitha Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ndahoera kanitha waku ũrĩa twĩnao Theophilus Church Njatha-inĩ, arĩa twĩnao Theophilus Television members, arĩa twĩnao Theophilus online members, ndamahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Ndaria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, marĩithie matũge no mamenyerere, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen. Tũgatũgĩria rĩtwa rĩa Ngai twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia chapter 20 na tũrambĩrĩria kuma verses 1. Na rĩrĩ, Pashuri mũrũ wa Imeri ũrĩa mũthĩnjĩri Ngai, o ũcio warĩ mũnene gũkĩra arĩa angĩ ũrori-inĩ wa wĩra wa nyũmba ya Jehova, nĩaiguire Jeremia akĩratha mohoro. Twĩ thĩinĩ wa ũrutani kana thĩinĩ wa Bible study, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũhotithia nĩ tondũ wa wega wake no tugi wake na tha ciake. Na koguo tũrathoma ũhoro wa ndũmĩrĩri, na nĩkĩo ngwĩraga kaingĩ ũgacokaga thĩinĩ wa Jeremia chapter 1, ibuku rĩu ũgathoma harĩa nĩgetha ũkamenya ũhoro ũyũ waheagwo mũndũ gwĩtwo Jeremia aliyekuwa ni nabii. Na wacoka thĩinĩ wa chapter 1 ũkaigua atĩrĩrĩ, maya nĩmo maũndũ marĩa maririo nĩ Jeremia mũrũ wa Hilikia, mũndũ ũmwe wa athĩnjĩri Ngai arĩa matũire Anathothu o kũu bũrũri wa Benjamin, owe ũrĩa wakinyĩrĩirwo nĩ ndũmĩrĩri ya Jehova matukũ ma Josia mũrũ wa Amoni mũthamaki wa Juda, mwaka wa 13 ĩrĩa akorirwo athamakĩte. Atĩ ndũmĩrĩri ĩno aheirwo ihinda-inĩ rĩa mũthamaki wetagwo Josia ũrĩa wathamakagĩra Juda. Koguo matukũ-inĩ macio ngwĩraga kaingĩ ũngĩenda nĩ wega ũkamenya ũhoro ũyũ waragio nũ, waheagwo, na koguo nĩgetha ũgĩe na gũtaũkĩrwo wega no nginya ũgacoka ho ũkamenya nĩ Jeremia mũrũ wa Hilikia nĩwe waheirwo ũhoro ũyũ na agĩkinyĩrĩrwo nĩ ndũmĩrĩri ya Jehova. Na kiugo gĩatwĩra atĩrĩrĩ, Pashuri, na mũmenye nĩ ngũmũria ciũria, nĩ njũranagia ciũria. Pashuri mũrũ wa Imeri ũrĩa mũthĩnjĩri Ngai, ũcio warĩ mũnene gũkĩra arĩa angĩ ũrori-inĩ wa wĩra wa nyũmba ya Jehova, nĩaiguire Jeremia akĩratha mohoro macio. Atĩ nũ waiguire ũhoro ũcio? Pashuri arĩ ũ? Mũthĩnjĩri Ngai thĩinĩ wa nyũmba ya Jehova arĩ ũ? Twerwo arĩ mũnene gũkĩra arĩa angĩ. Na nĩkĩo ndũrĩraga ndũkaigue ũru, tũthiaga nĩ ranks itiganĩte. Koguo kama siku yako ijafika, shikilia ambaye amechaguliwa, mshikilie, tuika huri, abararia guoko gwake, muthaithanagĩrĩre. Leo ni wewe, kesho ni mwingine. Jeremia ndatoire,
athurirwo ihinda rĩake agĩthiĩ ũkiri-inĩ. Ũmũthĩ ũyũ Ngai agathiĩ agĩthuraga a Jeremia arĩa tondũ Ngai arutaga wĩra na kĩndũ kĩrĩa kĩrĩ muoyo. Koguo acio mathiĩ ũkiri-inĩ ihinda rĩao rĩakinya magathiĩ ũkiri-inĩ, Ngai agathura ũngĩ. Thĩinĩ wa nyũmba ya Jehova tũtikoragwo tũiganaine, na nĩkĩo ũrona nĩ kwarĩ mũthĩnjĩri Ngai mũnene wetagwo Harũni kuma harĩa kĩambĩrĩria. Mwathani arogocwo. Koguo Harũni agĩkinya handũ kana Harũni agĩthurĩrwo sons ake na matiganaine na Harũni. Nĩkĩo igua Harũni etagwo mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mũnene. Koguo thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai tũtingĩiganana. Ona gũtirĩ hĩndĩ kamaũndũ ga distract na indo ciaku mũngĩũkire tene mũ connect tigana na cioro ũguo. Koguo thĩinĩ wa tarĩu thĩinĩ wa Theophilus Church nĩ tũrĩ our bishop. Tũtingĩkorwo na bishop erĩ thĩinĩ wa Theophilus. Niwe founder wa kĩgongona gĩkĩ. Koguo ariwe founder niwe wĩhokeirwo. Nĩkĩo na Theophilus tũtirĩ mantle, tũtirĩ ĩtagwo mantle, tũtirĩ mũthĩgi erĩ, twĩ ũmwe tu. Nĩkĩ? Tondũ kwĩhoka ũguo noguo gũthiaga kuma Bibilia-inĩ. Ũgathiĩ ũrĩa mũnene ũrĩa mũnini. Na nĩkĩ gĩtũmaga mbara ciume makanitha-inĩ? Marũagĩra titles icio. Tondũ rĩngĩ kwaya gũkorwo Shalini harĩa nĩ aranyarara Pastor Lucy. Pastor Lucy arathurirwo nĩkĩ? Na nĩ niĩ ndokire kanitha ũyũ ndĩ wa mbere. Na nĩ niĩ ndokire tene. Gũtithiana rĩrĩa wahonokire. Nĩ kũrĩ ũrĩa ũngĩhonoka thaa ici na woke wone oka okĩte. Tondũ ũhoro ũyũ nĩkĩo igua wĩtagwo kĩriga. Koguo wĩigua mũndũ nĩ ainithia mũno, ndũgakanwo nĩ ngoro kauga atĩ na nĩ niĩ ndũraga gũkũ njaga kũnengerwo microphone nĩkĩ? Nĩ igũrũ. Nĩkĩo ũraigua Pashuri niwe warĩ mũthĩnjĩri Ngai mũnene. Koguo arĩ igũrũ rĩa andũ arĩa angĩ, ehokeirwo kũroraga kĩndũ gĩgwĩtwo athĩnjĩri Ngai acio maikaraga menao. Koguo me kũu maandĩko makaiga atĩrĩrĩ atĩ niwe watuĩtwo ũrori-inĩ wa nyũmba ya Jehova. Tondũ kĩrĩa gĩtũmaga ũkaigua ũyũ nĩetwo Pastor Mwai, nĩetwo Pastor Lucy, nĩetwo Pastor Gathu, kĩrĩa gĩthiĩ gĩtũmaga mathiĩ ũguo magĩtagwo ũguo rĩ, ti kĩndũ kĩngĩ. Matiũkaga atĩ kũrora maũndũ marĩa mangĩ, ti mũcara tũrehaga, nĩ ũrori wa nyũmba ya Jehova na kũrora indo cia Jehova. Indo cia Jehova nĩ kĩndũ kĩrĩa a value kĩa mbere thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Nĩ mũthuri ũcio ũrona, mũtumia ũcio ũrona, mwanake ũcio ũrona, mũirĩtu ũcio ũrona. Ndũkorio nĩ kuna gĩtĩ gĩkĩ, no nĩ ũkorio nĩ ngoro wanatihia ĩkiuma wega-inĩ wa Ngai. Kĩu cira nĩkĩo ũraigua atĩ acio ithe tiguo tũthomaga maandĩko tũkaigua andũ acio mekaga atĩa? Acio macokagia wĩra wa Ngai na thutha. Acio wĩra wao nĩ kũrutaruta. Nĩkĩo igua kiugo kĩgaiga ndũkanarutarute kana wongerere. Acio kũrĩ andũ mokaga kũruta andũ magatwara. Koguo cira ũgakorwo mũnene. Ndũkorio nĩ maita marĩa wagire gũthiĩ kanitha maitha matatũ ũgĩthiĩ mana. Nĩkĩo ũraigua tũkaririkanwo wĩra wa moko maitũ. Ti wĩra ũyũ tũrutaga wa gũthũkũmĩra ciana citũ gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Nĩ mĩoyo ĩno Teacher Gathu wanamĩgĩra ũkamĩrehe nyũmba-inĩ ya Ngai. Atĩ acio macokagia nĩ andũ nĩ mahũraga mũndũ mũno a backslide. Backslide nĩ kwaho thĩinĩ wa maandĩko. Kũgwa nĩ kwaho thĩinĩ wa maandĩko. Tondũ kĩrĩa gĩatũmire Jesũ arie ciugo ici, acio macokagia andũ njĩra-inĩ ya muoyo magatũra makengaga. Koguo igũrũ nĩ kũĩ nĩ kũgũagwo. Oti ona magwo nĩ maingĩ mangĩkora mũndũ na mũthingu mahinge maigana 7. Ĩndĩ Jehova nĩ amũhonokagia. Koguo wĩra witũ nĩ gũcokia, ti kũhurunja, ti gũthũkangia. Ti niĩ ndĩraugire ndigũthiĩ kanitha. Nĩ hĩndĩ ũramenyire niĩ ndarekanirie na kanitha tene, gũgakorwo cira. Koguo tũtuĩke andũ ega ũrori-inĩ wa indo cia Jehova. Na ti ithuothe tũngĩiganĩra haha. Wina hau rĩngĩ no ũhote kwaria na muoyo itangĩhota kwaria naguo. He mũndũ ũngĩ open up ngoro yake kũrĩ we kũngĩra kana gũkĩra Pastor Lucy. Muoyo ũcio naguo rĩ, ni vizuri urejeshe kwenye urejesho, ucokererie njĩra-inĩ ya muoyo.
ndugatuike muhurunji ngeithirie uria muriganitie nake mwire ndugatuika muhurunji mwire nari ohurunjite ugire acio maracaya kotarigwo mandiko mariga ati na cicio ciraniria weru-ini mburi icio ciakwa ciunangirwo maguru ati ni ngarahuka ndicigire na hinya munene ndicithondeke ndicirigite ndicicokie nyumba-ini yakwa agicicokia ri we wacirutirie agakorwo agwikite atia koguo menyerera Ngai yeruo na indo ciake gutiri ti nyumba na tiki ni nie nawe nikio igua tuinaga rwimbo tukauga atiriri nie nendombirwo ndi mundu wa magegania nie nendombirwo ndi mundu wa magegania nie nendombirwo ndi tarugama na iguru no uini ukiukirora ukauga nie nendombirwo ndi mundu wa magegania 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 nderorania na nyamu ndi mundu wa magegania nendombirwo ndi mundu wa magegania nie nendombirwo ndi mundu wa magegania nendombirwo ndi mundu wa magegania ati nderorania na nyamu ndi mundu wa magegania nendombirwo ndi mundu wa magegania nderora gicicio-ini ndi mundu wa magegania nendombirwo ndi mundu wa magegania ndukirore ucio ngimwire umwire niguo ini ukimwiraga nie nendombirwo ndi mundu wa magegania nendombirwo ndi mundu wa magegania nie nendombirwo ndi mundu wa magegania nendombirwo ndi mundu wa magegania tandoraga wega ndi mundu wa magegania nendombirwo ndi mundu wa magegania. Amen. Mwathani arogocwo wi mundu wa magegania Ngai ombire ati ombite thino yothe ndiamukenirie koguo tindo iria ciothe rona thiini wa nyumba cigukenagia kana mathaga maku ma kwigemia kiria gikenagia Ngai niwe agacoka agakena muno makiria riria kiugo giake gi thiini waku wathiki wa Ngai wi thiini waku niguo tugaga uhoro wa ma uthingu no theru riria wi thiini waku rekei tuikare thi nigetha tuigue kiugo kia Ngai mutura muoyo ni tondu ni mwihokeku na ni mutheru na ni Ngai mwega kiugo gikaiga atiriri Pashuri riu twatigira nwe wari murori uhoro-ini wa nyumba ya Jehova indo cia nyumba cia Jehova nake Pashuri riu nake Jeremia arathaga mohoro Jeremia ariku nigetha arathe mohoro ithe ndario nyumba-ini ya Jehova ario kuu koguo thiini wa nyumba ya Ngai nikio ngwira ni kuri andu mokaga oguikara tu ni kuri andu mokaga marore andu ni kuri andu mokaga guthathagia Ngai kuri mundu o mundu hari kiria agiraga nyumba-ini ya Ngai kugwatwo ni kirumi ni uri utari kindu agiraga nyumba-ini ya Ngai kindu tondu nyumba-ini ya Ngai tutigiraga nguo tutigiraga ki nyumba ya Ngai tugiraga tukaga haha nikio raigwa yetirwo hema-ini ya gitungano Jehova Ngai akiuga atia niho haigirwo uge wake ari guoyu uge wake ukiguo ho agicoka akiuga haigwo kikingi hakorwo na uge wake akiuga ni ndiharurukaga gucemania na inyui koguo Ngai atuteithie nigetha tutuike andu a gucemanagia no tugi wa Ngai na tha cia Ngai koguo warora ucio ungi ukamuroraga nigetha wamwaga kanitha ugatigagirira na wacaya muoyo cio thire ku muoyo cio wiha onokorwo ringi ndukumukinyira oke ni ndimakinyagira macoke ngoria mundu no uthiaga kanitha nengagira thimu hau anjira no athiaga kanitha ndimukinyagira acoke guku ona aria mari TV ni aria huragira thimu ndimukinyagira acoke guku ndimukinyagira ndimurie no uthiaga kanitha kuma ria uimire Theophilus thank you o uguo tu
Koguo Ngai witũ atuteithie na turirikane. Koguo rora ũcio mũriganĩtie nake, nigetha rĩrĩa wamwaga kanitha ukamũragia eha, no menyerere, urerwo umenyerere ndukae kũgwa magerio-inĩ. Gũtiri andũ magũithagia andũ ta andũ arĩa manacama Ngai makoima. Namba nene ĩrĩa ĩgũithagia andũ nĩ arĩa manahonoka makoima wega-inĩ wa Ngai. Ũgĩthi kũmũkinyĩra, nĩ ũrathikĩrĩria Kariũki, ũgĩthi kũmũkinyĩra wĩcirĩtie ndamũrehe wega-inĩ wa Ngai, agakũgũithia. Tondũ athia kwĩra atĩrĩrĩ, ũkamũria atĩ nĩkĩ woimire kanitha, ndũcoke nyũmba-inĩ ya Ngai. Tiwe nĩ ndĩkwĩra tu yamba ũtige. Rĩmwe agaikara kũria kana ũcio nĩ kanitha mekaga. Na andũ arĩa perfect makinyanĩire nĩ mũthenya ũmwe tu tũtagakorwo na ka wogogi ga gĩko mũthenya ũrĩa tũgakinya gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. As long as twĩ gũkũ thĩ, Pastor Mwai nĩ mũndũ ndamũthuthuria nĩ arĩ kawathe, ndi mũndũ athuthuria nĩ ndĩ kawathe. Koguo gũkũ thĩ gũtirĩ mũtheru ona ũmwe tiga Ngai. Koguo gũtirĩ hingo kaga kaũndũ thĩinĩ wa mũndũ, nĩ ũrĩkonaga. Koguo rĩrĩa wathi gũkinyĩra mũndũ ũcio, Biblia ĩraiga ũmenyerere ndũkae kũgwa magerio-inĩ. Tondũ egũthia kwĩrwo niĩ ndaimire kanitha ũcio, ndatiganire, ndekire, ũcio nĩ kanitha kana ũnakoga ai koguo nĩguo hana ndigathi kanitha ũcio rĩngĩ, ũkagwa magerio-inĩ. Tũrerwo nĩ kĩrĩkanĩro gĩkĩ tũmenyerere tũtikae kũgwa magerio-inĩ, kana tiguo maandĩko maroiga. Nĩguo maandĩko maroiga atĩ tũcokagie Yesu andũ njĩra-inĩ ya muoyo tukimenyagĩrĩra tutikae kũgwa magerio-inĩ. Koguo Jeremia arĩ kanitha-inĩ kĩgongona-inĩ nyũmba-inĩ ya Ngai akĩratha mohoro. Nake Pashuri ũrĩa warĩ mũrori, tondũ nĩkĩo ona nginya thaa ici kanitha-inĩ nĩ kũrĩ arori maikaraga kuo kanitha-inĩ, maroretwo kũrĩ andũ mokaga kwĩhia gũkũ, kũrĩ andũ mokaga kwagana. Nĩ kũrĩ mũndũ ũkaga purpose yake muoroto ndathiĩ kũiya, ona atonya harĩa okaga kũiya. Mwathani arotũteithia. Twĩrĩga kũgĩa na case gũkũ, mbia ikĩũra Sunday mwe, ũkĩũra mbia, Pastor Monica agĩũka na gaveti akĩiga hau. Oka atũmĩtwo nĩ dadi, gĩũka na mbia gĩciga, aiga gĩveti-inĩ gĩkĩrutwo ciarĩ hakuhĩ ngiri 25. Haya, mũthenya oro ũcio ũkĩiywo thimũ, ndikana kũiyirwo thimũ igĩrĩ, na mũndũ ũrĩa maraiya nĩ mami na mwana. Mwana agoka gũkũ na agetua nĩ aca, inyuĩ no wĩra wanyu nĩ kũhoya, nĩkĩo tũraugire ũkĩũka kũhothoka na gĩveti gĩaku. Timũri mũikaranĩtie na mũndũ rĩ, ikaraga wĩigĩte. Rĩu none haha gĩkĩ kĩigĩtwo haha nĩ gĩa teacher gathu gĩkĩ haha rungu, gĩkĩ haha rungu o nĩkĩa Pastor Lucy. Rĩu hau ũguo kĩigĩte, ũcio ti kwenderio mwarĩ wa ithe witũ wĩ mũici, nake agakorwo nĩ kũrora ararora. Koguo wĩra wa mwana ũcio nĩ kũiya thimũ. Mũtikumwaga kanitha, nĩ mwanake mũnene akoya thimũ, kĩhũthĩra yakwa ĩthire kũ, akoya thimũ, oya thimũ ndagĩka na nuthu, tondũ thimũ ĩna password na nĩ kũmũrema kũhoria. Angĩkarutania ndagĩka na nuthu, nyina nake agakorwo haha wall-inĩ, akoima akanengera nyina thimũ, agacoka kanitha. Nĩ mũgwĩciria he kũndũ kĩhiũ? Koguo mũkuma haha mwethane, nani amechukua simu yangu? Ni nani? Nĩ hũrwo tuigua no. Nyina hĩndĩ athire na thimũ tene yarutanio raini, nake ameneana amesafirisha. Nĩ kaũndũ karathiĩ kameneana ihenya, mũndũ ũcio wa boda agoka igathiĩ kwendio. Mũgetha thimũ gũkũ, mwanake arĩ o gũkũ, agacoka karĩkia mission agacoka. No ekaga ũguo hĩndĩ ya monthly prayers. Rĩu tũkĩmũnyita, tukĩcira nake, tukiuga tũtikũmũtwara. Maandĩko maraiga atĩ mũndũ angĩkwĩhia thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo, muonie ihĩtia rĩake, mũmwĩtie ndundu inywerĩ kana mwĩtie atatũ, angĩrega akũigua mũmũne kanitha, arega kũigua kanitha mũmwĩtĩrie rũrĩrĩ kana mwĩtie igoti. Koguo tũtingĩamũtwarire igoti-inĩ kana kũmũthita harĩa. Tũgĩikara tukĩmũne, tukĩmũikaria thĩ, tukĩmwĩra tiga ũhoro wa kũiya, nĩ twakũgiria. Ũrĩa wothe wĩkĩte
ta kanitha nĩ twakugiria kigirio wega nĩ bishop akiura kanitha. Rĩu tũracokire twamuona Sunday nĩguo ndamuonire gũkũ aroka aikara arona nĩ twahorera aracoka na nĩ kuma gũkũ agathi 44 arathi 44 nyingĩ akĩiya thimũ 44 nyingĩ onekana kuo thimũ ikiura kwanza ciorĩte igĩrĩ Ngai agĩteithie ĩmwe ĩkĩonekana. Rĩu Sunday athomire gũkũ tondũ nderire Pastor Monica ndagetĩkĩria athome 44 kũrĩa atigiriaga na nĩ njatha-inĩ nĩyo ĩkamũrekereria. Rĩu nore nĩ iya rĩa kerĩ koguo nĩ wamuonie rĩhia mũikara thĩ mwĩnake mwamwĩtie mũrĩ andũ atatũ mwamũiga kanitha ta kanitha mwamũgiria ndagĩka mũthia nĩkĩ akaneo igoti kana rũrĩrĩ. Ũguo nĩguo Biblia ĩraiga na hĩndĩ ĩyo waneanwo kũrĩ igoti kana rũrĩrĩ itirĩ tha uneanagwo kũu rũrĩrĩ nĩ kuuga atĩa nĩkĩo wonaga mũndũ agĩcinwo andũ makarakara igũrũ rĩgakũneana kũrĩ andũ. Nĩ mũici atũrĩte yĩte nĩ acinwo mũgakora mũndũ wanyu nĩ acinirwo. Koguo rĩ rekei tũtuĩke arori a indo cia Ngai na tũtigatuĩke andũ aganu na tũtigatuĩke andũ aici na to acio akũiya thimũ. Nĩ kũrĩ mũndũ ũkaga gũkũ tu muoroto wake arendaie Pastor Mwai ũguo nĩ amenya nĩ mũthuri wa mũndũ no emishoni-inĩ ya kũiya mũthuri kana tiguo Pastor Lucy agokaga ikara na akagoca tukutendereza na ngauga andũ mageithanie we ndarĩ kũndũ kũngĩ aroraga thia arorete harĩa Pastor Mwai arĩ akamugeithia bas akandagĩka ya mũico akamũiya magĩe ndũgũ nake. Kũrĩ mũndũ ũkaga kũiya mũtumia wa mũndũ aici nĩ mĩthemba mĩingĩ na kũrĩ arĩa oru piũ maiyaga indo cia kĩroho nĩ aici a kĩroho. Wĩra wake nĩ kuona harĩa hene Pastor Irũngũ ithe ndainaga mũno nikĩo igua tũgĩkunika hingo ciothe na thakame ya Jesu Kristo. Ũcio nĩ mũici oka kũiya iheo akataima mũndũ mũna nĩ ahoyaga mũno akoha kĩheo kĩu. Koguo twĩmenyerere mĩici tũtuĩke arori a nyũmba ya Ngai na tũkũrora itĩ na kĩ itĩ nĩ ciunagwo na itũrĩte ciunĩtwo na tũkagũra no tũtingĩhota gũcokia mĩoyo ĩrĩa yathũkirio nĩ andũ atĩ tũthi tũmĩgũre harĩa nduka tũmĩrehe kana andũ acio no Ngai tu athamakire mwathani arogocwo. Koguo rora ũcio ngĩmũrio wĩ mũici mũthemba ũrĩkũ na rĩ korwo maiyaga gwa shaitani ũkĩmarehaga kũ gũkũ kametia no ti kũroraga ũhoro wa indo imwe na tondũ ndũĩ mũndũ physically tũkĩoneka tũrĩ athaka tũtireciria ũru. Koguo igaga gabeti gaku hau kana wenda gatigakũrĩe mũtwe tondũ kĩrĩa makinyagĩra nĩ thimũ na mbeca. Nĩ tige gũkũrĩe mũtwe mĩtige mũciĩ thimũ mbeca ciaku cia kũhotha kĩrĩa ũkanacio ciĩkĩrĩte Bible-inĩ ũkamenya ndĩna tigiti na mbeca ciakwa cia kũhotha. Andũ megũkuona na Bible atĩa no matiramenya nĩho mbia ciaku cia kũhotherĩ tondũ mĩici kana andũ arĩa aganu nĩ marahũkĩte. Thĩinĩ wa verses 2 twĩ thĩinĩ wa Jeremia ngehoka producer wakwa John Kush nĩ wanyandĩkĩra Jeremia chapter 20 twathoma verses 2 tuga verses 1 tũtuĩke andũ arori ake a wĩra wa Jehova wĩ indo cia Jehova. Roraga mĩoyo ĩyo nĩ kũrĩ ngerenwa mũndũ aheagwo kĩrathimo kũrĩ mũndũ ũrĩa ũcayagĩra mĩoyo ya Ngai. Huyo mtu akuangi wa kawaida. Verses 2 ikaiga atĩrĩrĩ nake Pashuri agĩkĩhũrithia Jeremia ũcio mũnabii aiguire agĩka atĩa nyũmba-inĩ ya Ngai. Arĩ mũrori wa indo cia nyũmba cia ya Ngai na nĩguo Jeremia akĩratha mohoro ona thĩinĩ wa kũrĩa andũ makoragwo makĩhoya ũkaigua mũndũ ũcio nĩ arĩrio nĩ Roho Mũtheru akoiga ũndũ we mwenyewe ũkaũconfirm ũyũ nĩ Ngai waria thĩinĩ wake. Nĩkĩo ndakwĩra nĩ kũrĩ andũ me nyũmba-inĩ ya Ngai no matikoragwo na muoroto mwega. Koguo Pashuri agĩkĩhũrithia Jeremia ũcio mũnabii. Amũũrithirie nĩkĩ? Nĩ tondũ wa wĩra wa Ngai. Nĩ kũratha tu akĩhũrithia Jeremia ũcio mũnabii. Koguo na kũhũra kwĩ mĩthemba mĩingĩ. Kũhũra to mũhaka korwo nĩ aroya gĩboko atĩ akoya kuku aca. Kũrĩ mũndũ ũngĩ kũhũra kũrĩ acio metagwo ma silent killer nĩ oru mũno.
makuhuraga magikiraga ukuya microphone ukauga ndenda kugocaga Ngai na kwambararagia Ngai na gutugageria ritwa ria Ngai na kunenehia ngwendaga kuingira timu-ini ino ya kigoco akoimira agagukora akwira guku ndokire 2003 nduraga guku ni ugutiga kiherehere ona ithu tuokite uguo agakuhura kana agakugutha na undu umwe tu oinite ugocete Ngai agakwira no kinyage magego ithe ndakuhura ni ukahota kuina pasa irungu andu no mune kaundu kau ge kanini tu kuri pastor umwe wari guku gwitu ahurirwo ni mushirikano uri ekirite gwikira tu nguru yake keinama na agituhe story ni gukokaga atungatiri me maundu maingi ni gukokaga hakigia gathina na gakuo kari ekirite ringi no kaitikirwo ni mai no kagie giko uguo ni ona nitire nyumaga nyumba na ngwire gwikirite gikinya guku dio ndinayo koguo ri kiria agiuka na nguo riu kindu kirionire thutha wa gwetha nguo nigetha cenjie shirt iyo ri onire t-shirt agikira t-shirt mushiriko ciari wa praise and worship haha makirikia kanitha agikiumira hari ari akiuria ati by the way ni kwenda gukuria undu akimura ni umenyaga ni amekiraga t-shirt ukire kuonia urenda kuruta atumia wega-ini wa Ngai ukire kumonia no ni uru muno ukire kumonia six pack akirura tondu agikuite burana no ne shirt yari long sleeve uga t-shirt karionire ni kaginya haha undu ucio tu wenyenyirie ngoro yake akiambiriria kuma kanitha kahora tukigeria kumwariria undu ucio no na ndekirire nguo riki na okohe kindu etigagira ni gucemania na muiritu ucio koguo akihurwo bara tu ya ga t-shirt na akigua ngoro yake ni aina mana acokire gutwira thutha wa kumufuata tukimuria niki kiuru aitura ni aguthirwo muno kwanza rumiri tuciramukire kamuro menye ndari guku kiumia kia mbere riria kanitha uyu wahingurirwo ndari guku koguo ri Ngai atuguteithie no ngigwa mundu akiuga ndari guku kiumia kia mbere riria kanitha wahingurirwo kamenya ni maheni tondu takawa ngore twathomete ciumia ithatu nie na bishop na mami na my brother twahingurire kiumia twathomete ciumia ithatu twahingurire kiumia gia kana na niguo twikaga ona guku twatuire tuthomaga na bishop na mundu gwitwa tia na mimo na Juni tugioga kuhingura muthenya uria twahingurire tugikanirira mitambo-ini turathi kuhingura kanitha koguo tutihinguraga kiumia kia mbere mwathani arogoco ona kawangware tutikanira tuge riu ni turathi kawangware Sunday no mwiharirie mugatuigua ku uguo niguo twikaga koguo ngigwa mundu akwira kiumia kia mbere ukakunya mahigo kamenya ni ahuthirwo ni shaitani koguo ahurani ni amithemba mingi mundu no akuhure tu winite akuria ati nduri iratu ingi akwira ati no menye iratu icio ciaku nguigua cikinunga kwi hindi twekaga tugeika kigeranio twi form 3 first term riu koguo twaikaraga andu wa form 3 twaigagwo na mundu wa form 1 andu wa form 4 makaigwa na form 2 tuika kigeranio twaikaraga eri muiritu murata wakwa muno waikaraga mbere yakwa ndamwendete muno ari asthmatic na andu matioi na mundu ucio wa asthma rimwe ni ahinganaga rimwe ni ahingukaga na ungikorwo akihingura ndukanaire ngoro tondu ageragia njira yothe agietha riera no ukorwo igwa kigamba kuruka uguo koguo ru ahuthagira ngacifu ni ndiramenya ni kuihungura ahingura na none riu ni kumustukira hindi yo akuaga ngacifu ithatu na iki happen unfortunately cikigia giko ciothe ikiloa ciothe riu kindu kiria ngikire niki no kuthi na mbere gucihuthira getha handu haria hatari hahehu muno akihingura akiandikirwo kanoti ni ucio ni urajiria ngoro maikarite na mwanake ni urajiria ngoro next time kuaga a pack of 12 handkerchiefs
na nĩ mũrimũ. Mũndũ ũcio nĩ ahũrwo na nĩguo gatongoragia getagwo Kanyingi, Wambui Kanyingi, nĩ kacokire na thutha mũno kĩgerio-inĩ kĩu. Koguo rĩ, ndũgatuĩke mũhũrani. Tũrathoma thĩinĩ wa Jeremia, arĩa matonya Jeremia 20 kuma harĩa verses 1. Ndũgatuĩke mũhũrani nyũmba-inĩ ya Ngai. Ithuothe tũtiganaine. Nĩ ndikawathe gakwa, nĩ ũrĩa ũngĩ nĩ arĩ kawathe gake. Rĩu ta rĩu nĩ ũngĩũka ũnjĩre atĩ na wĩkĩrage iratũ, na niĩ kuma gũciarwo ndamenyire gũikara magũrũ matheri nginya thaa ici kĩrage gũikara na iratũ cikarema. Rĩu ingĩkorwo ngĩhunjio gũcoke ũnyandĩkĩre kanũti na wĩkĩrage iratũ, ingĩka atĩa na ti ũndũ ũmenyerete, na nĩ iranogia na nĩ irangirĩrĩria thathaie Ngai ũrĩa ndĩrenda. Koguo kũhũra ngoro yakwa ĩnake ũcio ũngĩ wĩ hau. Rĩngĩ nĩ ka hair style, ndarĩ mbeca cia kũramithia, no wamwĩra atĩ no menye pizi ici nĩ iranunga, ĩke atĩa, na rĩngĩ aikaraga nacio mweri ũmwe. Koguo tũtikĩrute kũhana Pashuri twĩ nyũmba-inĩ ya Ngai. Na andũ arĩa marĩ nyũmba-inĩ ya Ngai ega marũaga na mũcukani, no arĩoru marũaga na ashirika. Gũkũ njũkĩte gũthondekwo, mũndũ wothe wĩ kanitha atonyete harĩa rũhiũ rũtuhu mũndũ mwaganu, tũkĩte gũthondekwo. Tiga kũnirekebisha ndĩ gũkũ, gĩra nja ũthiĩ ũgĩre acio mena kũu nja, tondũ maandĩko maraiga atĩa atĩ mũrĩithi no atigire 99 acitige ciru rũru athiĩ agethe karĩa kamwe karĩa korĩte. Koguo nawe wona mũndũ gũkũ, he mũndũ ũngĩũka na gĩko, tondũ kwĩ gũkorwo rĩngĩ harĩa raire kana kũrĩa ima ndangĩhotire gũcoka mũciĩ, athiĩ agethambe. Kĩrĩa angĩka nĩkĩ? No gũka kanitha. Angĩũka kanitha ndarĩ ũndũ ũngĩ angĩka. Koguo Ngai witũ nĩ atũteithie. Kwĩ mũndũ rĩngĩ ũraire gũka kanitha ndararĩ arare gũkũ, ena nguo iria arekĩrĩte ira. Koguo gũtinda ũkiuga atĩ he mũndũ ũranunga thigino. Nĩ kũrĩ mũndũ ũtoĩ kana nĩ kũhũthagĩrwo deodorant. Ona nĩoĩ nĩ kũhũthagĩrwo deodorant, no rĩrĩ kaumaga 170. Nĩ mũtue kũgũra kana nĩ deodorant? Nĩ thabuni wa bathing soap kũgũra Imperial, kana nĩ gĩbandĩ Imperial kiumaga a pack of 3 yumaga 230, anga nĩ rongereirwo nĩ 245, a pack of 3. Ũgeka mathabu 250 rĩ, githĩ ti kaba ngĩinũkie mĩtĩ ĩrĩ ya thabuni, githĩ tiguo? Rĩu ũgĩũka kuuga atĩ na wĩthambage na gathabuni karanunga wega, nĩ irio kũgũra kana nĩ thabuni kũgũra? Ĩra ũcio ũngĩ wĩrute, ndũkae kũhũra, ndwĩtĩtwo hũre, wĩtĩtwo cokererie, ũhe hinya, ũthondeke, wagĩrie kĩndũ kĩu gĩtuĩke kĩega kĩarũ, na mũndũ nĩ akenaga ũkerora ũguo. Kwĩ hĩndĩ ĩngĩ bishop witũ rĩu, our spiritual father ũrĩa watwitĩrĩria maguta, arĩ na ruo rũnene mũno, atĩ arĩ ihoya-inĩ arĩraga mũno akĩũria Ngai, tondũ nĩ nginyĩtie arorete mĩaka 80, tondũ ndũrĩte mĩaka 80 rĩ, ũngĩkanjũria kĩrĩa ndaciarire spiritually ũnini-inĩ thĩinĩ wakwa rĩ, nĩkĩ ngakũrutĩra? Tondũ kũrĩa nĩ story ĩrĩa kũraumire kanitha, kũrĩa ambĩrĩirie kanitha, athiĩ nja wa bũrũri agĩkora kanitha nĩ woirwo gũkĩgĩa mbara. Koguo ciana ciake cia kĩroho cia wanake wake wakatawanyika, kila mtu akaenenda na zake. Rĩu nĩ ahoyaga Ngai amuonie ciana iria ererire kana maciaro make ma wĩthĩ, tondũ mũndũ nĩ akaneana kuma harĩa wahonokeire, nĩ ũkaneana maciaro maku ma wĩthĩ. Koguo rĩu nĩguo atwĩraga atĩ hĩndĩ abangire ũguo rĩ, na my mom nĩ wa ciana ciake cia kĩroho, tondũ atahikanĩtie, rĩu macemanirie hakuhĩ kũhikania, nĩguo atwĩkire pastor wao wa KAG. Rĩu no my mom makĩnyitana, tondũ makĩhika mami witũ marĩa airĩtu mathomaga kũu kanitha, makĩhikania no aramona, makĩhika no aramona. Koguo makĩnyitana nao makĩrana atĩrĩrĩ, nĩ tũthiĩ tũgethe. No igua we arahoya Ngai ndehera
ciana iria ciarĩ ciakwa gũtikana twĩke ndirĩ kĩndũ ndareririo ũnini-inĩ to njerekeire mĩaka-inĩ ya kũhurũka ũkiri-inĩ rĩ ũnyonie ciana ciakwa nacio ciana ciake na kũrĩa igithagathagwo nĩ Ngai rĩu makĩnyitana na ndatwĩrire nĩ aroka makĩnyitana magĩbanga gũka Nairobi magĩũka ũtukũ magĩkinya kanitha-inĩ ahũragĩrwo thimũ akerwo kũrĩ andũ megũkũ marumĩte ya Mũmbi ang'ania aumire nginya Nyahururu to nĩ kuo aikaraga agĩũka nginya Nairobi ngwenda kuga atĩrĩrĩ nĩ ũgakena wacũthĩ nĩ akenaga acũthĩrĩria kĩrĩa arerire mũnini kĩrĩa ciarire mũnini mwathani arogocwo wĩnawe rĩ nĩkĩ gĩkonanio gĩaku watuĩka nĩ wakinya youth-inĩ Sunday school-inĩ magakorwo scattered wakinya youth-inĩ unahurunja wakinya thĩinĩ wa mama ũkahurunja we wĩra waku nĩ kũhũra nĩkĩ ũkonania tondũ mũndũ akarĩra maciaro ma ũnyinyi wake ũkarĩra na mũndũ ndarĩagĩra maciaro no wage gũgateithio nĩ ciana ciaku irio ciarĩte cia kĩmwĩrĩ ũgateithio nĩ ciana ciaku iria waciarire cia kĩroho koguo ndarora Pastor Daniel ũyũ mwanake ũguo mũnini ndige gũtonywo nĩ ndaimono atĩ Pastor Daniel no tũgĩe ndũgũ nake nĩngiĩ na meciria makũrera mwana ũyũ nake akagĩkwa gũkorwo nĩ ũkĩhũkĩrwo arere wa irimũ wakwa kĩroho kana arere Beni wakwa kĩroho ndamũthũkia koguo andũ aingĩ mararĩra tha ici akũrũ to nĩ mahurunjire mbeũ ciao cia kĩroho marĩ anini chunga kile ambacho unachokiona upande wa kushoto na upande wa kulia kirore wega ndukanarire na andũ aingĩ maracaya nĩ mĩoyo ĩrĩa mahũrire andũ arĩa mahũrire rĩrĩa marĩ na hinya akona rĩu ta thaici Pastor Moyerora ndina hinya akona ndahana baba baba Reverend ndamuona gũkũ athire ku harĩa thutha baba Reverend mwathani agocwo amen akarora akona baba Reverend nĩ mũkũrũ we arĩ ona hinya mũndũ ririna nikĩũrĩrwo ririkana mũkũmbi matukũ-inĩ maku monyinyi ciara lea wĩthĩka hiũka thĩkĩyo ũkĩhunjagia ũcokererie mĩoyo thamaki-inĩ wa Ngai tondũ nĩ ũkarĩra maciaro tanoima gũkũ thĩ Ngai agatũma gũkaigua kana kauga atĩ nĩ ng'ania he kĩndũ wona thimũ-inĩ wandirikana ndĩ ndokĩte kanitha ũkĩnjĩkĩra twĩrĩga gũthiĩ gĩcagi twathi gĩcagi kwa bishop tukĩhũrĩrwo thimũ nĩ ikĩomũrĩrwo mũgũre pulpit ĩngĩ tukĩhũrĩrwo thimũ nĩ mũtungatĩri na mũtungatĩri ũcio nĩ amwe arĩa magũrĩire bishop Bible hĩndĩ ĩrĩa ambagia kũhunjia akĩmũhũrĩra thimũ akĩmũtarĩria rĩ ndĩrenda ũke ũnyone mũrũ akamwĩra tumanĩtie kũraya ndakũrora ngakena akinyagĩra kĩrĩa arerire mũnini rĩu thaa ici mũkũrũ over 70 years arakinyĩra kĩrĩa atwarire kanitha kĩmũrore koguo no wage gũgateithio nĩ ciana ciaku physical but spiritually kana spiritual children cirore wega nĩ ũgacibatara handũ rĩngĩ mwana ũcio akinye handũ akwĩre nĩ ngũgũteithia na njĩkio he mũndũ mwĩrĩga kũhũrĩra thimũ nja wa bũrũri kĩnjĩra RK ndĩmwe na ũrĩa ũngĩ endaga gũthiĩ nja wa bũrũri agĩte ciringi 70,000 na harĩ niĩ 70,000 by then ndarĩhagwo 21,000 we rĩu onaga gathikĩrĩria rĩtwa akona ta ndĩna mbeca na 70,000 ũngĩgacokereria na 21,000 ititinĩtio igoti koguo ciatinio igoti cigũka cigana kĩndũ 18,000 17,000 hau na arenda 70,000 ngĩrigwo ũrĩa ingĩmwĩkĩra nĩcio ciabataranagia na niĩ ngĩthiĩ an extra mile ngĩhũra thimũ kwĩ mũtumia ũmwe warĩ US ngĩmwĩra ngwendaga ũhe 70,000 akĩnjĩra nĩ ngũgũtũmĩra thutha wa ndagĩka cigana ũna agĩikara ithaa akĩndũmĩra atũmire ciingiri 74 na niĩ ngĩtũmĩra ũrĩa ngĩtigwo na 2,000 ngĩmũtũmĩra 72 no ũhoro ũgĩthira na citiarĩ cia kũmũhe athiĩ ikara anina mĩeri ĩna akĩnjokeria mbia ciakwa
nake uria ndakombire ndanandurite kana kunjitie na ningi mutumira ngicicokia riu eri gakuhurira thimu kanjira arkeini wandeithirie handu ni ihinda riakwa ria payback ndirenda nona niki nikiria urahanda indo cia mugunda wa kiroho ni wa bata gukira ciana ciaku tondu mugunda wa kiroho ni uguthaithanagira kuri Ngai no agikindu angiguteithia kindu tangible no akoiga Ngai ndaguthaitha uroririkana George wa Kinanda ni andutire keyboard uromu kiugo kiu tu iguru rikaririkana utungata watungatire ukarathimo koguo menyerere nikio rero shemaga ugitonya nyumba-ini ya Ngai urerwo shemaga ingiraga kuo wina guoya munene ukimenya gukuri kuri ki kirathimo na kirumi kirathimo gikuwetwo no gitikoragwo ki nyumba-ini ino ni structure kirathimo gikanu-ini kandu a Ngai na kirumi gikanu-ini kandu a Ngai okuga hi mutumi ucio njiro guo niki mwana ucio njiro guo niki muthuri ucio njokerio guo niki na wa mutuga wega Ngai aromurathima nduri mundu ikara ukauga Ngai rathima ng'ania ndiri undu ungi ingimwika no ngukwira tu umurathime mwathani arogocwo koguo roro cio ungi wa muroro guo kona muhianire wa Ngai mwire ni ndikuroraga wega Ngai andeithie ni ngugutia we ndeithie ritwa ria Ngai koguo tutigatuike aki akuhurithia andu a Ngai tutuike akumenyerera kiria giothe Ngai atuhete okorwo ni mundu wa kuria undu tiga kurekaga mugeni oke haria nduri na shughuli nake nduri na kitu mundu mweriga guka guku aumite UK madam ucio agiuka akira mundu akorire guku murori wa indo cia nyumba ya Ngai akimara gwendaga kuona bishop akimwira botige hure thimu confirm ucio ageterera ithari githira ria keri rigithira mundu ni ariganagirwo na ni rimwe ni njira ni ukwenda gukuonwo ni andu ngariganirwo kana tigwo gwira pastor Lucy ndiganirwo no ucio ni kuriganirwo rwa ruturiko ucio ikara agithi haria nja agiikara haria nja tentini nake uyu murori wa nyumba ya Ngai busy ndari na maundu maingi gicicio-ini uyu ageterera akinoga agetia kauba akiinuka agicoka riu acoka na kuria niguo atwirire agitwira ndikwenda kuga ni muceneneko no ni wega arorwo tondu ekwiroraga gicicio-ini agathiururuka akerora uguo akerora tukimurie na ria twamurie niguo gwikaga akigoma niguo ndekire uguo wothe ahenaniri augire niguo ndekire koguo twika wakora mugeni haria ngeithi tu halo we mwega ni kwega njitagwo ng'ania na thomaga guku uguo tu tigaga andu koima gathie ni ukamabatara moke makuoneria kuguru gutakoima gitanda-ini riri ugakorwo wikarite gati-ini gaku ta mundu gwitwo Eli wi mukuru riri igwire ciana ciake cia kwirira kuria cigithi kugira ithandu kuria wira akiheo riboti ikarire gati na ndangĩũkĩrire athiĩ akarĩrĩrie ciana ciake tondu ari mukuru ni kuri hinda riu na riu hinda riu niguo wira uria waneka wambararaga gugatuika mundu ucio ni okire kuona mundu maguru macio makaririkano koguo tiga gutuika muhurunji tiga gutuika muhuri tirĩrĩra wira wa Ngai ti tondu ati ni tondu wa Theophilus ti tondu wa bishop witu ni tondu wa Ngai na lolote ambalo unalifanya ni kwa sababu ya Mwenyezi Mungu haezi kasahau sababu kila mtu hapa ametumwa na Mungu ithuothe turi atumwo hari mundu utumitwo thiugekeo umuthi ukorwo gwaragia ngoro ndirahunjia haha na twina naftari haha urajoya na kamera ngoro yakwa ni ngiinamite na kiugo giki nokio kirauga ati wingi wa andu ni utumaga ngoro yake ya muthamaki igakena ona kirindi agakena koguo ri nawe warora ucio ungi ukamenya u niwe kiiga gia Kristo na ndi kiiga gia Kristo koguo tweruta hau tutige atwiki andu a gwika atia andu a kuhura undu ucio ungi aria matonya turathoma thini wa Jeremia 20
twambĩrĩria verse 1 twathoma verse 1 na verse 2 nĩ ĩratwĩra nake Pashuri agĩkĩhũrithia Jeremia ũcio mũnabii ndũgatuĩke ta Pashuri akĩmuohererithia magũrũ ndungu iria ciarĩ kĩhingo-inĩ kĩa rũgongo igũrũ rĩa Benjamin o kĩu kĩa nyũmba ya Jehova. Mwathani arotũteithia atĩ amuohererithirie kĩ ndungu kũgũrũ rũtungu rũu rwarĩkũ rwarĩkũ nyũmba-inĩ ya Jehova githĩ tiguo akĩmuoherithia muoherithagia nĩkĩ nĩigana wanoha nimemfunga katika jina la Yesu. Na unajua kwamba maneno ya mdomo yana nguvu zake. Ucio mugambo ndakaina ni ndoha mundu eha uguo ni kuhunjia rahunjia. Twiriga gukorwo twina mahoya kwari mahoya kana kwariki kuria 44 na ona Pastor Lucy alikuwa ni ndamwitire twiharia ni kuhoihoya turahoya andu magitwo mahoerwo haha mbere ndiye ni amahoyagirwo hagiuka mundu thutha ni ndaturitie maru hagiuka mundu thutha. Pastor Monica nake ari mwena uria akihoya niwe waririo ni Ngai akirwo arahuka no rore mwena wa motho akiona mundu ucio nake mundu ucio hau busy bishop ni kuhoya rahoya nake busy ekaga na ciiko eirugamite hau ni kuharoha ni muohi aroherera ndungu nigetha rugendo rukiatia rurituhe no thutha woguo wothe ri niho ndagitiria Pastor Lucy nigetha tuteithanie gwenda kuga atia ni andu igana wanaherera ndungu wanarituhiria andu muturire ni kwanyu gicagi wanamenya mundu no agerere njira ino no imire no wanamuoherera ndungu. Turathoma Jeremia 20 na riu tuthomete verse 1 na verse 2. Pashuri ni tondu wa spirit of jealousy yari thiini wake na ndendeka kuona mundu gucie ni ari mundu na spirit ya selfishness tondu wa riri ndenda kuona mundu ungi uraka undu kangi thiini wa nyumba ya Ngai. Oi niwe tahamani eciragia nowe ni igana wanoherera ndungu wanamenya ati wira wa Ngai ni ukuhutha ati ni kanitha umuthi kwina kanitha bas gutire muhuri ungi wa keyboard mekunjitikia nguthie thaa 3 kana thaa 4 ukoherera wira wa Ngai ndungu andu magaikara makarigwo uria guguthie na mbere nigana he mwana kiongi wa gwitu atugiaga muno niwe tuti machine citigane thaa itumenyete ati thaa ici no connect machine ici ndicimenyeirio kanitha-ini ni kuona thina ona nie ngatigagwo ndiika riu thina wako kinduta gucimenya ti kuhura go connect ti muthi no di connect hari ihenya na njoe microphone na nyambiririe kuhunjia. Mwanake ucio ari wa kanitha kuria twathomaga KAG ya Mobi ni arituhagie rugendo muno tondu we woi kuhura keyboard na niwe wa connectaga machine koguo arugamaga ithenya-ini ria gukorwo endai muno koguo ataimaga kanitha agoka kanitha ndukathake na Ngai okaga kanitha tworokaga tene tondu ni ithui dini kidimenyaga niki no Ngai oi kanitha ucio riria wari wa ndoro ni ithui twatwire tuthingaga koguo twatuanagira na my sisters twari atatu nie na my sister itagwo Mama Shiko na my late sister wetagwo Jerry koguo twatuganagira guthinga no ni rimwe guthinga ni kwanemaga tondu wa maguru to guthinga no nginyo turie maru na mundu athingaga riu ni kwanemaga ndaturie maru muno riu ni ndaga kubanga koguo mami tuturite turokete ruci-ini tene 6 tukaroka kanitha-ini twa thingaga Saturday hwa-ini ruci-ini tene tukaroka kuhura ite na gubanga koguo ni gwagithire ukigurwo machine. Mwanake ucio ni na kisirani giake ni atonyaga kanitha-ini
riria kiugo kirathie na mbere riria kuraino kuinitwo agoka ndu tukamua ati ni ndarama tukihuraga ndarama ito ni ararega uka kuhura keyboard kuhuri-ini turite ndarama ri agoka nyingi akambiriria keyboard amenya kigoco ni giacika agathukia keyboard na agatiga thukia microphone na machine agacoka agoka agatura he handu nguthiaga ta Pastor Dan ni agiire Pastor Dan ihinda rinene muno agathukia machine na akaima na agathi Saturday niguo twendekanaga gukua machine tucirute tucitware kanitha kurura tondu tuigaga thingira wake kurura ruri atumaga kihiki wanja-ini tathiurure kana mario kanitha-ini tugaikara nginya thaa 3 cia utuku ndari aroka tukainuka twinuka no wari ukira gwitu gatwira ati Ngai ti kwenda ngwendaga nyuma handu endete kugweta kiugo kiu muno riu agathie ni atunyaga kanitha-ini akaira andu muine nyimbo igire tu mwakiria na nima mwakiria arugamagia keyboard hau so ndikwenda kuga muthenya wa muthi nawe kuri mundu ohagirira ndungu wira-ini wa Ngai wina guoko gwa guteithia no ndungiuka ugukathairi urenda no gukinya thairi urenda atikuwa de gugu ati tondu George muthi ni mucereirwo ni njui ni ndi muhingicire mukurigagwo ni 44 murathoma kana ni guku mutigakiuge ni guto mutire mwagicererwo ringi koguo ri ni kuri mundu ni uyu wega no winithie kigoco no nginya kuri rugamo kwirwo ati wa Maria nduke muinithie kigoco Maria mutuke muinithie kigoco muikarite hau uguo tu no ndungiuka kuhagirira kigoco riria giathata giathuka niguo roka we uhana Pashuri spirit ya Pashuri kuoherera wira wa Ngai ndungu ati ni githuturi ucokaga na nikio igwa maito Juri wa Lucy wiri ati andu amwe macokagia wira wa Ngai thutha makienda kiri gituma gucokie wira wa Ngai na thutha niki ni uyu wina kaundu ungiteithia no ndungiteithia ciana cia Sunday school haria no guthaka marathaka na giti iti ciho tent ciho kila tugurite tukagura kila kindu no ndungithi guteithia ciana ciana citure uture ciuhagirira ndungu itiri undu ikamenya na wina kiheo kiu ucokereria ugaikara ni ukenda kigongona giguteithia ti Ngai ndathatana kigongona-ini kiririkane undu ndaneka na kigongona gia thuthuria we ni andu aria merirwo ati na wakinya kanitha-ini uciti dauni wokire ugiikara thi nduri utungataga ni kuri kaundu ngiteithia yuthi no nginya riria urirwo Lora nduthi hari ukarutage yuthi ogo nini maruta tu wereke metere muthenya kuhirira yuthi ndungu we mu Pashuri nigetha matigateithike so kuri andu acio me spirit yo ya jealousy matiteithanagia nginya no arutane kiugo kia Ngai wega muno no na no akwire mwace muni na kiakwira ndatu ingitua kurutana no gukurutaga futi we jigua rimwe no kihunjia ngarigwo ni ati urahunjia ingitua kurugama hau uguo ni lakini kwa sababu unataka upembelezwe uzingatiwe uitwe mara ya kwanza ya pili ya tatu hadi ya 5 kila wakati itho mori nuko hujie muthenya umwe ni ugetha kihunjio mwathani atuteithie ugetha opportunity tondu kiheo gitituraga thumbi yonene ndituraga kiugo ni kiugaga ati thumbi yonene ndituraga mutu umwe tene na tene haiya aria Ngai akuigite rugama wega kuriega agugukira methutha waku haiya ti kwagirira ati ti wira mwega
koguo riu ungihota tiga kuoherera nui ndungu Jeremia woherirwo ni mundu ndungu muthi haha kana ugiyekirira tonditu kageragia guthie gakageria guthie gakaremo andu acio ndungu niguo mahana kanitha ugithie na mbere wira ukoragwo ri kuoha rikoragwo guthararia na nimendaga makinya handu kauga atiriri makaricognize wa presence yao mendaga gutugithio gukira kiugo ati none nginyingirire kigoco kwagira none ura kanitha kuhanite ta watharara ndanyita microphone yo kwagerera none uria kukuhanaga ndakinya kuo kwagirira roho cio rotoma no haragane na warega kuruta kiheo kiu kwihindi ukageria kungorota kuma na haha thiini ndori na mwarimu wakwa warwarire ni ahuraga muno ndi primary to nyineta gorecho wagari riu ni ndari slulana riu ni ahuraga muno perform wega tendira muconorithia cukuru undu cio gwitwo ritwa ria mamu wao okire akinjetha ginya okire ginya gwitu muci na korwo ni tatha ici mwarimu cio tuhurana na runyamu ruigana haria ndari na tha ona ndimutwarire marua kuma thibitari ngimwira to nie ndingiatanyerire ndiarugamaga ndingiathakire mithako ndiahuragwo maguru ndaguthwo maguru maimbaga mari mothe ona ndimutwarire ndaiguaga so muthenya umwe ni ahurire kana korwo ni wiguaga story kihura kana kamu kafiratu agikahura agikaruta thuru ari agigekira mutwe kahena gakahe kuma hau ndini atamekanire so riu nie ni ndathomirie uhoro ucio no ni atuheire story to ndathire kumuona thibitari ndauma ndari murimo uri ungi ndathia kumuona ni afuatiriire maisha makwa ndarikie cukuru no afuatagirira ndambiririe no ni ajiraga wega kanjira atiriri usiende kuyumba siende kutembea we kazi yako iko kwa kanisa ende ukahubiri to ni ahuraga ni kuhunjia koguo ri ndathire kumuona ekiritwo tondu akiri besha arwara thauti throat yake na thina ndangiaririe koguo ekiritwo kamashini haha na haha ni kwaragiria riu koguo thauti yo no ngiamiguire ha no ni kungorota ya ngorotaga ndari thauti ndiumaga na nja koguo niguo kwenda gukwira kwirimwe ndirauga ati niguo mugatwika ukiririria kuina magego nduri ukoro ni wingirire ndukahota aroiga riu nirio ihinda riu wina hinya undu uri ingika haha baba reverend ndangihota kuwika to miaka ni thire riu wina hinya ririkana mukumbi muiro wa matukuma urumoke koguo twerwo atia ndugatwike ta Pashuri wohereire kuguru kwa Jeremia ndungu nigetha ndakahote kuthie ni to nigetha nine kiria kiari thiini wa Jeremia ndugatwike mundu ucio tini kanitha we twiha turahoya kanitha gwira hindi mami witu maturaga mahoyaga tukurite tugakorwo mami witu every Tuesday makoragwo me fasting magathiaga mahoya nginya umuthi no mathiaga atwiriria mbiririe mahoya macio our firstborn ure we over 50 thaici ewa mieri eri mweri umwe niguo mambiirie mahoya macio ma Tuesday nginya thaici aciarite ciana icio ciothe 10 nena tucucu twake nena kamaitu riu thaici riu atwiraga mathiaga mahoya mutumia umwe mahoya maundu makarituha ati ndira tuhoere ng'ania wakwa kumbe mutumia ucio umwe mahoyaga nake agathie agathikiriria nyina nderi eta hindi mwe my sister uria mukuru na my sister number 3 ni mageririe gwika hiki kanitha ukirwa naguo muno my sister cio wa mbere ndekirio hiki ni bara yeshumaga mutikahikanie kuu ti kwega kuu ni kundu kuru muhunjia cia kihuriro iguru uhiki ugitharario na ndwikirwo koguo uguo niguo mamenyerete gwika ona ni ndendire gwika uhiki o kuu bara ikiuma na bishop ndagatuigue na hau icio ni citu na inywe makiruta bara nene muno
nginyo hiki tubangite kila kindu ire tucio tiega nyina nderi mwathani agocwo ndukanarie ciugo njuru tondu Ngai rimwe ni igaga kindu kiu hau mutungati ucio makoragwo rata muno na bishop no na bishop nia ukona nia ariciragia tokorwo nderire bishop uria anjirire koguo ri ni ugekora handu riu koguo mami itu makamera twohere ng'ania wakwa ni areka hiki undu ucio karituha kumbe oima hau athiaga kirima-ini direct kuoha no niki giatuma kindu kiu kihinge tondu wa hinya wa ngwataniro to ni kindu mambiririo menye mahikanire hamwe mari iritu mari atumia atatu mahikanire hamwe mari iritu na hindio maciaga nginya nguo koguo maikare ni tondu wa hinya wa ngwataniro ni twihoyaga na magitonya thiini wa ngwataniro emwe undu ucio no nginya ungiahingire koguo moima hau ethi akahinga ni ndaharagania uhiki ucio ndaharagania wira ucio ni ndaharagania gukarituha oro gathira mami nigo maikarire makienda gutwiria niki giatuma undu wothe maurehe Ngai akiambia kumariria koguo kuri andu nginyo na gatagati-ini gaitu wira wao ni kuoha atigagirira ni ngugerera haria he ngari iria ya irungu agathia kaige no ndamiathiriria mitino ya barabara ithire iharagane yes na imakanitha na turiene na kimeze ya Bwana na agathi haria na nikio igua kindu giaku giothe gikunikage na thakame ya Jesu Kristo githirithagie na thakame ya Jesu Kristo kana ni ciana ni kuri mundu ngiuma athia hutie kana gaku tu mutwe uko smart na wikana gathaka ni kega umahau kana gakagia ironda mitwe akagia ithemithũ guku niki na mari ukanitha niki uraigua Paulo igire andu aria mamurituhire ni aria metuaga ari na rithe witu na tio aria marugamaga muhari-ini acio nio marituhirie Paulo tone mamuhagirira ndungu inyu ni guthie murathio nao ni gucoka maracoka mwathani arogocwo Ngai witu atuteithie ni tondu ni mwega na warikia kumenya githemba kia andu taru Jesu Kristo eciragia marakura mari andu othe namba yake 12 na yo tatu mutheru eri atatu Jesu Kristo eciragia ero ni rugendo turathi turi atatu utatu mutheru Ngai the Ngai muri na Ngai roho mutheru na arutwo ake 12 no kumbe kuri umwe wohereire Jesu rutungu Judas Muiskariota Jesu akienda guthio na hindi mwe Petro ni endire kuoha Jesu rutungu riria mwiriri atia maundu macio matikaneke atia matikana gukore koguo ri rutungu ruothe wanoha mundu nikio raigua undu wothe wana wika wira wa moko maku ni ukaririkanwo tuika mundu wa kurathima wona ciana ciene ikigraduate kena aria kirathimo na nikio onaga ithu ni turegaga maundu maingi muno thiini wa kanitha to ni tui ohi makoragwo kanitha-ini aharagania makoragwo kanitha-ini aki na nyitiriri makoragwo kanitha-ini koguo nikio tukwiraga wagia mwana tiga gutwitira bishawa ithu turehere kana tukaiyukie kana haha ni aitagwo child dedication turathime kana uthie nako wega ukirate atumia ni mokire mauma kuina ikinya ria kana gakahe makiugaga ngemina ni turegaga mwana waku athoma graduate iyo ni thiri yako na Ngai ukahaha na igongona wire Ngai ndacokia ngatho mwana wakwa ni graduate amukirogo cina gitio no sherehe tigana nacio mwathani arotuteithia woigo ni gwika birthday mike gwako na ithu twikaga itu ya muci uguo gi family tukamikira gi family no horo gathira Ngai witu ni mwihokeku aria matwikagira birthday ni kanitha wa Kawangware koguo no tieti ni undu twakoragwo tumerite ati twikire birthday ona ithu ngoro citu igithuthuria tutiendaga niki tondu hau no hokaga thina na uru mukarituhirio wira koguo ni kuri andu makoragwo makuite taru ngiohererwo ingioherera pastor Mwai gispika giki agikigucie ndangihota gukigucia na ngeririe gukiinia tuoka ruci-ini ni naftari ukundeithagia gukio ngugeragia gikarema koguo ndukohage no uthukie muiritu kanitha
rucio kamukora ahikĩtio nĩ mũrũguo na nĩ ũkageragia kuga atĩ nĩ rehe imbũri ithatu wĩinamĩte ũkaririkana marĩa waneka mũirĩtu rĩngĩ wĩkore irũngũ kamwana kau ũrakona hau gaku nĩ ndagĩka na nuthu gĩgakora gwitũ mũciĩ na nĩguo twĩ tũirĩtu tũingĩ njikarĩte ũguo njonokage nĩ ũrĩa ndaneka irũngũ na Mrs. Irũngũ na nĩ matuĩka bamĩrĩ wĩmenyagĩrĩre mwathani arogocwo Ngai witũ atũteithie na atũririkane ũmũthĩ ũyũ tũikaraga nĩ tũrĩ mũcirika wa Kawangware etagwo cũcũ wa Raya ni inyuĩ mũmwĩtaga atĩa cũcũ wa Rayo mama wa Ngirĩthi wa Ngirĩ Esther etagwo Esther kana mama Grace ũguo ithuĩ tũtiũĩ Grace wake nĩ mendanire na my brother Ruben tũtiũndũ tũmenyaga na makĩgĩa kana na tũtimenye na kana gaikinya mĩeri 5 na tũtiramenya gakĩninya mĩeri 7 niĩ tondũ ndĩ journalist o mũhiũko-inĩ ngĩiga matũguo ngĩigua ciario ndamenyire kwĩ Wednesday mwana na mĩeri 7 ngĩmenya wen ati tondũ nĩ kũria ndoririe Grace athire kũ ndimuonaga kanitha athire kũ ngĩũrĩrĩria nĩguo ndĩrirwo nĩ mũndũ makĩnjĩra atĩ haiya ndũĩ haiya hekanaga kũhana handũ akĩnjĩkana kauga kũhana nginya iromo kwanza maitho gwitũ tũhetwo maitho manene na iromo njirũ ngĩmũria gaitũ kayo brother ngĩmaka nderirwo kwĩ Wednesday koguo rĩ na tũikarire Wednesday Thursday tũgĩta Ruben agĩtwĩra nĩguo Saturday twarĩ gwake tũgĩthi kũgĩra mwana witũ nĩkĩ tondũ ingĩtĩkĩra kũhunjia haha thakame yakwa ĩ handũ yaregirwo na harĩ ti kũrĩa gwaregetwo nake Ruben arigagwo ũrĩa gũtwĩra koguo mwana ona mwana etirwo rĩtwa rĩrĩa etagwo rĩtwa rĩa baba witũ Ryan Kuria rĩu tanjia korwo nĩ tũikarĩte na mwana ũcio akĩenda gũbatithĩrio gwĩkwo kũiyũkĩrio Kawangware mũtumia ũmwe akĩrega akiuga aca mwana ndangĩbatithio tũtoe ithe mwana ũyũ nĩ wa mũrogoto ũguo nĩguo igire rĩrĩa acokirie kũmenya mũirĩtu ũcio nĩ ahikio nĩ my brother agĩthama kanitha kana gũtiathire ũguo Pastor Lucy arafu koguo ndũkaneke ũndũ mũrũ mũthĩ tũthia tũgaikara metha ĩmwe Grace nĩ mwana witũ wa kĩroho nĩ ahika gwitũ rĩu baba witũ atwĩta mũndũ athi na mũtumia wake na mũthuri wake Grace aikaraga hau bishop agaikara hau ngaikara haha tũtirathi kũhunjia twetwo tũrĩ family mami ũkakanjĩria nĩ ngũhiũka thi ngarore nyakanyanya wakwa ũrĩa hana kana ũkamakora maikarĩte haha oka kanitha ikorwo nĩ twekete ũru nĩ gĩconoko koguo wĩrute na wĩmenyerere nĩ tondũ maũndũ nĩ maũndũ no korwo wĩ gũkũ na wĩra waku nĩ gũtiga ciana na kũu na kũu na kũu na kũu mũthĩ ngamenya icio ciana no tũkagĩra yes mami tu atwĩririe ũndũ ũyũ ũmwe agĩtwĩre ĩmbirira kana muoyo ndakenda kũigua thakame yake ĩrorũra na kũu rĩu atwĩraga ũguo baba witũ na mami tu nĩkĩ magĩtwĩra eraga brother ciake mũndũ ina mwana na kũu agĩre akauga thakame yakwa ndĩkahereka kana yũrũre ndĩ muoyo ona nguĩte rĩu agĩtwaragĩria ũhoro wa mũgũnda akauga mũgũnda ũyũ ndatigĩra ciana ciakwa mũtikana ũgae cingĩkoima na kũu nĩ mũkorwo mũndũ ena kĩhĩna kũu na kĩ arehe mwana ũcio agĩe na wĩikaro koguo rĩ ti Biblia kwĩruta gũte ciana ti wega etha kana kau no kodũ ũkarehe harĩa ũrĩ gathomithie kahumbe no karore na umbũre tondũ rĩmwe tu no gagakumĩrĩra social media-inĩ kaigwo ha pastor Moino tũire wĩ pastor gacoke andũ mazoom kũrĩa nĩ kũrĩa andũ mekaga DNA social media mazoom kana ithe wa blessing tuonega kũhana nĩ ũgaconoka ndehithio twathire kũgĩra Grace ona itonete kana rĩu twathi twageithania ngĩthi kũingĩra ngĩkũrũkĩte ngĩingĩra na ha Grace ũigua makiuga atĩrĩrĩ ũcio auntie ya Ryan no vinya unafanana auntie ya Ryan
koguo one tutagirite kana aria manjindoragira TV-ini ri ni mamenyaga mwana ucio ni wi no ni kwa ihinda ria mieri 7 ndioi ni ukorwo he kindu itari kiheo ni ndingihota kumenya mutumia na nda ni menyaga iha ni ndire kiheo kiu ni njuga ni gutunguha mutunguhite na guthakara ndire kiheo kiu ndimenyaga koguo ri no njirirwo nderwo niguo ndoraga wega ngona koguo tutigatuike andu akuoha ndundu ndungu andu maguru rathima ari othe urona TV ari othe urona manyitirire wahota gukama kora gwaku mucii me gwaku mucii tikuraya muno Pashuri ati ugi ati kaini ciana ciakwa ciothe ni hikite na ikahikania i wina tucucu wahota gukora kairitu karia ka Pastor Gathu ge gwaku ikarete hau ugaconoka ni uria wa tritaga andu koguo wimenyerere okorwo wina mukando cio wakuohaga ndungu andu maguru otuage na wire Ngai huthiria moko makwa ngwenda gutwika kirathimo mwathani arotuteithia ndina cira ndinaguo wa mundu na ni mundu witu wa family mundu cio agakorwo maturite na mutumia muna mutumia ucio airitu ake twathomaga nao muiritu wake umwe twathomaga nake okire guthoma agethaga cukuru koguo agiuka guthoma okire ndagika ya muthia no ti ati ikaraga Eldoret mamu oma kagia ndugu na mundu ucio wa family itu ndugu nene ikarite andu ngirwo ni ndugu ikarite makiria ma miaka 20 mutumia ucio ni muhiku muthuri uyu ni ahikanitie no the magakorwo ni meici wa kuiya muthenya na wa kuiya utuku no waganu ucio ni utharie ni waganu magaikara riu ni cira uria uri ho ndagika-ini ici muiritu agaikara akihika Murang'a kigia ciana igiri magitigana na muthuri wake agicoka kwao acoka kwao tukiaraniria nake akijara kei kihiko giakwa ni kirarituhire ndiracokire ungeigwa wira handu njirira ni ngeigwa wira Eldoret ngimwira to ni muthomu ngimwira hena wira handu hana ngimu connect na mundu ucio agithi kuruta wira thikũ ici ndeigua slogan ni kuoga na kurudi kana tigwa no marauga ata irungu David no ungetwira kuoga na kurudi nini ati watu wanarudi soko agithamba agithakara mundu ina wira mwega magithi magicemania na my cousin ucio na my cousin ucio ithe niwe mendugu na nyina wa muiritu makiurania muiritu aragianda arenda kuhika muthuri uyu maroyana nigetha mathi magakimenya kwa muiritu mambiririe kuracia uria kumwelcome no ni uria turite muthuri we wa njoherera wa waganu muthuri agakiraki akainama mutumia agakiraki akieru muiritu cia njira mamitu oire ngacibu akiambia uguo to mamuono wa kuhoya ri kio kwira ndukarore kuhoya magicire mamuono ni gukena harake ni muiritu wake ni arahika no ni kuririkana ati riu uria woka kugurana ni uria maturite nake muthuri we na ni muhiko nake uyu murio ni kwari na kwina mwana uciro kinyite hau riu kongu makauga gutikwamba wika kiria gukathie makoima na magacoka riu gukiritwo uguo muiritu ena nda na ni marenda kuhikania niki ni ihuria waganu nirikinyagira handu rigaciarwo ndungihitha Ngai riu oherera muiritu wake ki ndungu ndangihika riu muiritu ri magithuthuria gukiuma mundu wa mucenene konaku iuka kimwira ti no ni atumakirie muno urahika kuri mamwanyu aturite nena wada koguo wimenyerere ndukoherere ndungu ona cia waganu to ni igakurituheria geithio ria muriganitie nake mwire mwathani agoco mwire udekera ni rutungu ndana kuoherera Ngai andekere
koguo tutungatire Ngai twarahuke tutungatire Ngai na tutigekire andu ndungu agikoni kuhota kundeithiriria ndeithiriria no ngoro ringi hangihunjia niki urona Kariuki ni endehera mai ta maya niki nigetha ndikae gukinya handu throat itinde ngigeria gu clear throat na ni mai renda no ni kaundu ngiteithia taru ni ndona haha Kamau ni guteithagia na ndunarikiririo wira waku wa guteithia kamera ndigakorwo ni kuhora arateithiria naftari guika atia gu connect camera ame connect ndikae kuhora mwaki koguo teithiriria na utige waganu utige mehia tondu mushara wa mehia ni gikuo mushara wa mawaganu ni gikuo Pashuri areciria no anine Jeremia matithiraga no Pashuri no geka atia no gathira nehere koguo ri ndugike undu ari kundu uyu muru nyumba-ini ya Ngai na uyu ndu uri wikaga wiyurie njikaga undu mwega kana njikaga undu moru ndimunyitiririe mwambararia wa wira wa Ngai kana ndimucokia na thutha nginya aria maranjindorera me online na aria mari TV-ini mundu atwitua ria kugarurira mundu atwitua ria gucenjia na wambiririe kuona riu ici ni ciana ciakwa ci kanitha-ini Ngai witu tuteithie ni tondu ni mwega na ni mutheru na ni mwihokeku ni turarera twina ciana turarera utuko na muthenya rucio ni hari igathie na guo reka ciana ciene guku kanitha-ini cia kuringi itikarathimiro guthoma guku ni igathie handu giko kiria urahanda nikio ugakiona koguo twi thiini wa Jeremia aria maratonya turore verses 3 Jeremiah chapter 20 tuathoma verse 1 verses 2 and now in verses 3 na wikinya atiri akimuherithiria maguru ndungu iria ciari kihingo-ini kia rugongo iguru ria Benjamin oku nyumba-ini ya Jehova na wikinya atiri ati rucio ruru rungi Pashuri ohorithia Jeremia ndungu icio Jeremia ikimwira atiri ritwa ria Jehova agutwite ni Pashuri no eriro ti Pashuri thank you Pastor Irungu ti Pashuri no ni magori misabibu ati eriro ritwa riria twitwo niki magori misabibu maana yogo ni kuga atia tauga na hinya Pastor Irungu na uge na meha microphone ni wega tugathia tukimenyaga maritwa mari andu aya matuagwo uthome verses 3 ucoke twire maana ya magori misabibu kirugame na iguru Thĩinĩ wa Jeremia 20 namba cia gũtarana 906 turathoma mũhari wa 3 na wikinya atiri ati rucio ruru rungi Pashuri ohorithia Jeremia ndungu icio Jeremia agikimwira atiri ritwa riria Jehova agutwite ti Pashuri no ni magori misabibu iria yugite ati miana yothe no guoya miena yothe no guoya koguo kire kiahandirwo thiini wake niki guoya akiheririo ritwa Pashuri akirwo ritwa ririo twitwo ni Ngai ni migori misabibu uguo ni kuga atia miena na yothe niki koguo on left right left bere thutha miena yothe atwirwo guoya koguo mundu ucio wina guoya ni mundu uri othiaga akinyukia makinya meri athiaga akihugaga handu hothe arathi athiaga akihugaga mwathani arogoco na Ngai witu tuteithie tondu ni mwega na ni mutheru koguo kiugo kia Ngai giatwira akiehererio ritwa Pashuri na nikionaga marito mayona mena hinya thiini wa Biblia makiaga kuruta wira thiini witu tondu no watwirwo Ndorokathi no tindago kiina hau kwanza hau ria indagwo muno ri ngoro te Ndorokathi erathimo ni urutaga wira uria Ndorokathi erutaga thiini wa Biblia koguo amwe magetwo Dorcas mitugo na mawaganu mao makarega
Jehova kauga ni ndigũtuĩte ndorokathi we ndũrĩ no tungata no mwa ndorokathi okerwo twĩtwo misabibu tũrwetetwo kĩ magori misabibu ndagũtua guoya rĩngĩ ũkaga gũkorwo ngĩakauga ndĩ Peter na Peter nĩ kwaga gwĩtĩkia mũndũ ũcio atwaranaga na Jesu ndamakaga mũndũ arorwo kĩrwasha rechororo thĩinĩ wa Biblia le aroro macio mothe makarega koguo Ngai nĩ atũteithie kanitha wa Ngai nĩ tondũ tũtikae kũgarũrwo twacierwo rĩngĩ aciari aitũ matũrathimire kũrĩ andũ matohetwo nĩ kĩruka kana kĩhuka kĩao mohetwo nĩ mĩtugo ĩrĩa mekaga nĩ akristiano marakua kila hĩndĩ Jesu nĩ mwathani nĩ honokete but hawajakombolewa. Kwa hivyo ya dunia waangalia wanayafanya na matire na gwĩtigĩra. Kwa hivyo Pashuri nĩ tondũ wa gwĩka ũndũ ũcio nyũmba-inĩ ya Ngai ũmenye rutaga wĩra mwega kũrora indo cia Jehova akahura ithandũkũ rĩrĩa rĩahũthagĩrwo tondũ rĩ Biblia-inĩ nyamũ iria Jehova inagĩrwo nacio nyĩmbo ciĩtagwo atĩ ici vyombo agĩcinagĩrwo nacio nyamũ icio ng'ambi mũno akahura arutaga wĩra mwega no arũgamĩte hau arĩ kĩhingo kĩa wĩra wa Ngai ndendaga wĩra wa Ngai ũkorwo ũgĩthiĩ na mbere arĩ thaa cigana nĩ thaa cigana nĩ thaa 4:25 koguo Ngai atũteithie nigetha twirute gũtuĩka andũ wega tutige kũgarũrũka tutige gũcenjia marĩtwa maitũ ũrĩa twĩtirwo ũrĩa mbere tuhana tuke tũrĩkĩrĩire kwa sababu sio wale walioanza bali Mungu ataangalia waliomalizia mwendo salama. Koguo kiugo gĩkoiga atĩrĩrĩ verses 4 nĩ ũndũ Jehova ekuuga ũũ atĩrĩrĩ nĩ ngũtũma ũtuĩke ta ũndũ wa kũguoyohia we mwene ona wa kũguoyohia arata aku othe makagwa moragĩtwo nĩ thũ ciao o ũkĩonagĩra ũndũ ũcio na maitho maku we mwene na andũ othe a Juda nĩ ngamaneana moko-inĩ ma mũthamaki wa Babiloni nake amarindũre amatwarithie Babiloni marĩ atahe amoragithĩrie kuo na rũhiũ rwa njora. Mwathani arogocwo atĩerwo atĩ nĩ agatũma andũ tondũ nĩ kũrĩ consequences moimĩrĩra makwaga gwathĩkĩra Ngai ũtũmaga Ngai akaadhibu ana wachapa kana agatigĩra nĩ punish andũ aku tondũ wa mĩtugo ya wagano rĩrĩa waga gwĩtigĩra Ngai wĩ nyũmba-inĩ Ngai ndarĩ thĩna na andũ arĩa marĩ na kũrĩa nja tondũ matirĩ maratuitwo matirĩ maratonya ũthamaki-inĩ roho wa Ngai arathĩnĩka nĩ arĩa marĩ kanitha-inĩ nĩ waganu ũrĩa marawĩka Ngeithĩrĩra mũriganĩtie nake nĩ njũĩ nĩ mũrakarire nĩ mũraiguĩka nĩ makomire amwe marathiĩ ũguo magacũngana nĩ thaa 4 na ndagĩka 25 mũũrie ko ũtanakoma mũũrie kana nĩ araire gwake verses 5 ikaigana ningĩ atĩrĩ ũtonga wothe ũrĩa wa itũũra rĩrĩ ona indo ciothe iria cionekaga kuo ona indo ciakuo ciothe iria cia goro o gwata indo ciothe cia bata cia athamaki a Juda rĩ aca Ruben nĩ ũgũtwĩrĩra twana tũu mwarimũ ambe atonyie ciana kĩrathi mambe matige kũina tũkĩina nĩguo mekũina nĩgetha tũhote gũtwarana. Koguo nĩ tondũ wa waganu rĩ ũgatonyia ciana ciaku thĩna-inĩ no tonga ndũngĩgũkinyĩrĩra ũkĩagana nyũmba-inĩ ya Ngai tani ũkarora mũndũ wothe waganaga nyũmba-inĩ ya Ngai akoragwo yanda thĩinĩ wa financial curses mbeca ciingĩra guoko kũruta nĩ arutaga wĩra nĩ mũthuti wĩra mũno ahiũkaga mwena wone na mwena wa motho na mbere na thutha mbeca ciingĩra guoko Ngai ndangĩcirathima ndarĩ ũndũ ageka Ngai ndakareka acokererie mbeca agũre gaburoti Ngai ndakareka acokererie gabeca eke kaũndũ nginya gũthomithia ciana akoragwo arĩ thĩna nĩkĩ nĩ waganu kĩgongona ta Pashuri wĩ kĩgongona-inĩ kũragaga wĩ kĩgongona-inĩ na nĩwe watonyire tigo gũtirĩ mũndũ wa kũringĩrĩirie tuina tukauga atĩa ũhonokio-inĩ ti kũnyitwo ndanyitirwo
nĩ niĩ mwene ndetwarire ndĩendeire ũria ũcio ũngĩ no wĩrire muorote ũmũrie no wĩrire mũrie no wĩrire mwĩre tondũ nĩ niĩ ndetwarire kanitha-inĩ ti kũnyitwo ndanyitirwo nĩ niĩ mwene ndetwarire ndĩendeire no ndĩrire aca ndingĩrira no wĩrire aca ndingĩrira nĩkĩ tondũ nĩ niĩ ndatwarire mahoya-inĩ ti kũnyitwo ndanyitirwo tarũgamai nĩ niĩ mwene ndetwarire ndĩendeire no ndĩrire aca ndingĩrira no ndĩrire aca ndingĩrira aya tondũ nĩ niĩ ndetwarire mũrie ũthingu-inĩ ti kũnyitwo ndanyitirwo mwĩre nĩ niĩ mwene ndetwarire ndĩendeire no ndĩrire aca ndingĩrira no wĩrire aca ndingĩrira nĩkĩ tondũ nĩ niĩ ndetwarire ndĩendeire ũtheru-inĩ ti kũnyitwo ndanyitirwo nĩ niĩ mwene ndetwarire ndĩendeire no ndĩrire aca ndingĩrira no twĩrire aca ndingĩrira aya tondũ nĩ niĩ ndetwarire ndĩendeire kanitha-inĩ ti kũnyitwo ndanyitirwo nĩ niĩ mwene ndetwarire ndĩendeire no ndĩrire aca ndingĩrira no wĩrire aca ndingĩrira tondũ nĩ niĩ ndayanĩire ndĩendeire no ndĩrire aca ndingĩrira no ndĩrire aca ndingĩrira tondũ nĩ niĩ ndetwarire ndĩendeire kanitha-inĩ ti kũnyitwo ndanyitirwo nĩ niĩ mwene ndetwarire ndĩendeire no ndĩrire aca ndingĩrira no ndĩrire aca ndingĩrira tondũ nĩ niĩ ndetwarire ndĩendeire na kiugo-inĩ ti kũnyitwo ndanyitirwo nĩ niĩ mwene ndetwarire ndĩendeire no ndĩrire aca ndingĩrira no ndĩrire aca ndingĩrira aya tondũ nĩ niĩ ndetwarire ndĩendeire kĩgongona-inĩ ti kũnyitwo ndanyitirwo nĩ niĩ mwene ndetwarire ndĩendeire no ndĩrire aca ndingĩrira no ndĩrire aca ndingĩrira tondũ nĩ niĩ ndetwarire ndĩendeire kĩgongona-inĩ ti kũnyitwo ndanyitirwo nĩ niĩ mwene ndetwarire ndĩendeire no ndĩrire aca ndingĩrira no ndĩrire aca ndingĩrira aya tondũ nĩ niĩ ndetwarire ndĩendeire kũhunjia-inĩ ti kũnyitwo ndanyitirwo nĩ niĩ mwene ndetwarire ndĩendeire no ndĩrire aca ndingĩrira no ndĩrire aca ndingĩrira tondũ nĩ niĩ ndetwarire ndĩendeire tũteithie kĩgongona kĩa matu-inĩ gũtirĩ mũndũ wanyitire ũkĩringĩrĩria nĩ itua mũndũ atuire na agĩtonya nyũmba-inĩ yaku
nĩ ithuĩ tuoka nyarĩrĩ-inĩ ciaku Ngai, na nĩokĩo twaina rwĩmbo twauga ti gũtũnyita watũnyitire, ti gũtũringĩrĩria, nĩ ithuĩ twatuire matua. Tũgĩũka kanitha-inĩ nĩ tuoĩ nĩ kũrĩ irabu na nĩ kũrĩ kanitha, nĩ tuoĩ nĩ kũrĩ igongona mĩthemba ĩrĩ, nĩ tuoĩ nĩ tũrĩ thinagogi kĩgongona-inĩ kĩa Jehova Ngai mũtũra muoyo, na no tuoĩ nĩ kũrĩ kĩgongona gĩa shaitani. Tũgĩthura kĩgongona gĩaku, nĩ tũgĩthura kiugo gĩaku. Nĩ kwarĩ ciugo nyingĩ, nĩ kũrĩ kiugo kĩa mũcukani na nĩ kũrĩ kiugo kĩa Jehova Ngai mũtũra muoyo. Tũgĩtiga kĩa mũcukani tũkĩoya kĩa Jehova Ngai mũtũra muoyo. Ũndũ ũcio tũkĩoya nĩ tuoĩ, nĩ twamenyaga njĩra ciarĩ igĩrĩ, njĩra ya mũcukani gũthiĩ mwaki-inĩ na njĩra ya muoyo-inĩ. Tũgĩtigana na ya mũcukani tũgĩthura njĩra ĩno njeke ya Ngai mũtũra muoyo. Twĩ nyarĩrĩ-inĩ ciaku, no na tũthurĩte ũguo tũtireka marĩa marĩ ũthamaki-inĩ waku, tũtiĩkaga marĩa marĩ ũthamaki-inĩ waku. Wĩ Ngai ũthũire mehia, wĩ Ngai ũthũire mawaganu, wĩ Ngai ũthũire andũ arĩa macokaga na thutha. Ũkoiga na njĩra na hinya wa kiugo gĩaku thĩinĩ wa Proverbs 16 atĩ nĩ kũrĩ maũndũ matandatũ mathũirwo nĩwe Ngai, na ũkoiga na nĩ mũgwanja ngoro yaku yonaga me magigi, na mamwe nĩ magũrũ marĩa matenyagĩrĩra ũru-inĩ. Twĩ kanitha-inĩ no nĩ tũtenyagĩrĩra ũru-inĩ, nĩ rũrĩmĩ rwaragia ũrongo. Twathurire kĩgongona gĩaku no tũtũraga maheni-inĩ na ũrongo-inĩ. Tũiguĩre tha Ngai nĩ tondũ wĩ hinya. Tũrĩ andũ etĩi na andũ ei mũno, andũ monaga no na macio matirĩ ũthamaki-inĩ waku. Tũiguĩre tha no tũrekere Ngai, tũiguĩre tha no tũrekere Jehova Ngai. Twĩ nyarĩrĩ-inĩ ciaku Ngai, tũgĩgũthaitha tũrekere. Watwĩtĩte marĩtwa mega Pashuri, ũgĩcoka ũkĩgarũra nĩ tondũ wa waganu na wehia witũ, ũgĩtũtua maũndũ ma kũguoyohia. Nĩ maũndũ marĩa twĩkaga nyũmba-inĩ yaku. Nĩ ithuĩ tũtharagia, nĩ ithuĩ tũhũraga maraya, nĩ ithuĩ tũhenanagia, nĩ ithuĩ tũtunyanaga, nĩ ithuĩ tũrutĩte andũ nyũmba-inĩ yaku, nĩ ithuĩ tũgarũrĩte anake tũkamatua athuri aitũ, nĩ ithuĩ tũgarũrĩte atumia airĩtu tũkamatua akaitũ. Ngai tũiguĩre tha, tondũ macio matirĩ kĩgongona-inĩ gĩaku. Pashuri wamwĩtĩte kĩgongona-inĩ atuĩke mũrori wa nyũmba yaku, ĩndĩ agĩcenjia akĩambia kũhũra Jeremia amuohagĩrĩre nginya ndungu. Ũndũ ũcio gĩkũrakaria wĩ gĩtĩ-inĩ gĩa thamaki, no kĩmũcenjeria rĩtwa. Tũiguĩre tha mũtũra muoyo, tũririkane kĩgongona kĩa matu-inĩ. Twatonyire nyũmba yaku gĩtũtua rori, no mĩtugo itũ na mawaganu maitũ magĩtwerekeria waganu-inĩ. Tũiguĩre tha nĩ tondũ wa tha ciaku, tũrekere nĩ tondũ wa tha ciaku, tũririkane nĩ tondũ wa tha ciaku. Nĩ ithuĩ tũiyĩte nyũmba-inĩ yaku, nĩ ithuĩ tũtunyanĩte nyũmba-inĩ yaku. Twahoya tha ciaku Ngai, twahoya tha ciaku Ngai, twahoya tha ciaku Ngai. Nĩ ithuĩ tũtũmĩte kĩgongona gĩtarirĩke mũruke mũru, gũkagĩa na mũnungo mũru nĩ tondũ wa umaraya witũ. Tũiguĩre tha Kristo wa Ngai, Ngai witũ tũiguĩre tha. Ũroiga gũtirĩ mwana ũngĩtio mũgate ũmũhe ihiga. Twahoya ũrekeri, twahoya tha ciaku, twahoya kiugo gĩaku. Tũiguĩre tha nĩ tondũ wa tha ciaku. Tumũra kanua gaku wĩra Ngai akũiguĩre tha. Mwĩrĩ akũririkane, ndirikana tu kĩgongona kĩa matu-inĩ, ndirikana tu mũtũra muoyo. Waganu ũrĩa njĩkĩte ndĩrĩtwo wa Ngarĩ, ũngĩtũma ũngarũre rĩtwa kuma Pashuri, mũrori wa indo cia nyũmba ya Ngai, ũndue kĩndũ gĩa kũgoyohania. Ndagũthaitha njiguĩra tha, ndagũthaitha ndirikana, ndagũthaitha ndũĩrĩra nĩ tondũ wa tha ciaku na ũtugi waku. Njiguĩra tha kĩgongona kĩa matu-inĩ, ndakũnengera rũrĩmĩ rũrũ rwakwa, kanua gaka gakwa kanaria rũrongo. Maheni mothe njarĩtie ndĩ kĩgongona-inĩ ndekera, mehia mothe mareheni mothe njarĩtie mbere ya andũ aku ndekera.
thondekera rurimi rwakwa, thondekera kanua gakwa, eheria ciugo cia orongo, eheria ciugo cia maheni. Ngwenda guthie na njira ciaku, ngwenda kwaragia uria uriugaga, ngwenda gutwika mwihokeku maitho-ini maku. Ngai witu, ngwenda gutwika mwihokeku ndi kanitha-ini waku. Ndaguthaitha undirikane, ndaguthaitha undirikane. Ni ndahera tu njiguire tha, maguru makwa manatenyera oru-ini, ndanona kundu kwi oru ngatenyera, nginya na meciria makwa, kanua gakwa gakarohia riria andu marona oru. Mawaganu macio ni nie ndinekite, wehia cio ni nie ndiwekite. Njiguira tha Ngai, wandehire kigongona-ini, ukenduta kunenema, ukenduta kurayama, ukenduta mehia-ini na waganu-ini, ukendua Pashuri murori wa wira waku. Indi umuthi ndiroraga wira waku, ni mawaganu njikaga. Njiguira tha, ndirikana Ngai, hondorera hinya wa gugutungatira, hondorera hinya wa gugutungatira, hondorera hinya wa gugutungatira, nigetha tungukenie. Njike undu uria gukenagia, njugie undu uria gukenagia, njarie undu uria gukenagia, thie kundu kuria gugukenagia. Garura meciria makwa, garura ngoro yakwa, garura kigongona kia matu-ini, ni tondu wa tha ciaku no tugi waku. Ndeneane hari we Ngai, unduite murori wa thuri aria mari kanitha-ini. Ndeithia kwihokeka na thuri acio, ndeithia kwaga ithero. Unduite murori kuri atumia aria mari kanitha-ini, ndeithia kwihokeka kuri atumia acio, ndeithia kwaga ithero na atumia acio. Unduite murori kuri anake aria mari kanitha-ini. Ngai witu, mwambi wa iguru na thi, ndeithia kwihokeka wira-ini ucio, ndare anake aya matuike njamba ya wira waku. Unduite murori mutura muoyo kuri iretu aria wigite kanitha-ini, ndeithia kwaga ithero na gwikirira na kurugamia iretu ucio. Uraiga ni ikeno magukenagia, ndeithia gutiririra. Unduite murori ndorage ciana ciaku cia tuhe na ciana cia tuiretu. Njiguira tha kigongona kia matu-ini, ndirireirie gugukenia. Ndeithia ndere twana twa tuhe, ndeithia ndere twana twa tuiretu, na uhe hinya, ni tondu wi mwihokeku, ni tondu wira wakwa wa rucio ni ukarorwo, wira wakwa wa nini ni ukarorwo. Ngwenda gutwika mwihokeku, ndirari mwihokeku nyumba-ini yaku, ndirari murori nyumba-ini yaku, ndirari muharaganania, no ni gutwika murori, ni gutwika mutiririri wira-ini waku, ni gutwika muthaitiri wa wira waku, ni gutwika muruti wa wira. Ndore wira waku ndukae kuhaguka, ndore wira waku ndukae guthuka. Ndekera Ngai mutura muoyo, ni kuria ndanarekereria wira waku uthuke, kuria ndanarekereria makanitha maku mathuke. Ndina hinya wa kuutiririra, ndina hinya wa kurora, no ngirekereria wira waku. Njiguira tha kigongona kia matu-ini, ni tondu wa tha ciaku. Ndekera na unjokie kiugo-ini giaku, he hinya wa kuhunjia kiugo, ni tondu wi mwihokeku. He hinya wa guguthathaia, ni tondu wi mwihokeku. He hinya wa gukugoca, ni tondu wi mwihokeku. He hinya wa guguthathaia Ngai witu, ni tondu wi mwihokeku. Ndetiria ngoro yakwa hinya mweru, ndetiria ngoro yakwa hinya mweru, ni tondu wi mwihokeku. He hinya wa guguthathaia, he hinya wa kurugama na mwiri uyu, he hinya wa gukira gatene. Njikirira wira waku, ndute wira waku muire ithari andu mariuke. Njiguira tha, he hinya Ngai, he hinya Ngai. I need your touch, oh Lord. May you touch me once more again. May you touch me once more again, Jehovah. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, hindirikana Ngai, nyongerera hinya Ngai, he ũhoti ũngĩ Ngai, ndeithia gũgũthathaia, nĩ tondũ we mwĩhokeku, nĩ ũnjĩtĩte. Ndeithia gwathĩkĩra mwĩto ũcio, nĩ ũthurĩte. Ndeithia gũtĩa wĩra ũcio ũrutĩte thĩinĩ wakwa, nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku Ngai. Nĩ ngũgũtungatĩra ũrĩa ũrenda,
ndeteria mwĩrĩ wakwa hinya, ndeteria mwĩrĩ wakwa hinya. Nĩwe ũhotithagia andũ aku, hotithia nĩ tondũ wĩ Ngai, ndirikana nĩ tondũ wĩ Ngai, njiguĩra tha nĩ tondũ wĩ Ngai. Nũrĩ handũ weringĩrĩirie harĩ ni ngũhunjie, njiguĩra tha mũtũũra muoyo, njiguĩra tha mũtũũra muoyo. Ngoro yakwa ĩrirĩirie gũgũthathaiya, ngoro yakwa ĩrirĩirie gũtuĩka mwĩhokeku, mwana mwĩhokeku wĩra-inĩ ũrĩa ũkũmũhe. Njiguĩra tha gatũrũme karĩ rĩrĩ, ngũhunjie ũrĩa ũrenda, njugie ũrĩa ũrenda, njarie ũrĩa ũrenda, nĩ tondũ wa hinya waku, nĩ tondũ wa tha ciaku, nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Nderekereria harĩ we Ngai mwene hinya wothe, nderekereria harĩ we kĩgongona kĩa ma, mũthamaki ũihũrĩtwo nĩ ũtugi. Ndakũnengera moko maya makwa, marute tu kũringana na kiugo gĩaku, mũrũĩre ũngĩ wa mbara. Nakũnengera moko maya, he mũrũĩre ũngĩ wa mbara, nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku, nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Ndakũnengera mwĩrĩ ũyũ rĩngĩ, ũrĩ hekarũ yaku theru, thamaka kuona ũgĩe gĩikaro thĩinĩ wakwa. Nĩngũkwenda na ngoro yakwa yothe, ndakwenda na ngoro yakwa yothe, ndakwenda na meciria makwa mothe, ndakwenda na muoyo wakwa wothe. Wĩ ithurĩro rĩa ngoro yakwa, wĩ icagũrĩro rĩakwa. Ngoro yakwa nĩ kwendete, ngoro yakwa nĩ na kũu ngũmĩroria, na nĩ tondũ wa hinya wa kiugo gĩaku ngũmĩroria na kũu, nĩgetha ũmĩihũrĩrĩrie. Ihũrĩrĩria ngoro yakwa na kiugo gĩaku, ihũrĩrĩria ngoro yakwa na thayũ, ihũrĩrĩria ngoro yakwa na ũgima wa mwĩrĩ, na gĩkeno kĩa ũhonokio, na ũgĩ na ũmenyo, nĩ tondũ wĩ Ngai. Wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mũtheru, wĩ Ngai mũnene na wĩ Ngai mũtugi. Ngoro yakwa nĩwe yendete, wĩ Ngai mwĩhokeku, wĩ Ngai mũtheru, wĩ Ngai mũnene, wĩ Ngai mwĩhokeku. Ndagũthathaiya tu, ndakũgoca tu, ndakũinamĩrĩra gatũrũme karĩ rĩrĩ, ngĩkwambararia tu mũthamaki wa thamaki, ngĩgũthathaiya tu Ngai mwene hinya wothe, ngĩgũtũgĩria gatũrũme karĩ rĩrĩ. Ũrogocwo, ũrwambarario, ũrotũgĩrio, nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Nĩngwendete na ngoro yakwa yothe. Wĩ Ngai mwega, wĩ Ngai mũtheru, wĩ Ngai mũnene, wĩ Ngai wagĩrĩire kũgocwo, wĩ Ngai wagĩrĩire gwĩtigĩrwo. Ndagũthathaiya mũno, ndakũnenehia mũno, njiguĩra tha, njiguĩra tha. Ndĩrabatara tha ciaku, njiguĩra tha, ndĩrabatara tha ciaku, nĩ tondũ wĩ Ngai, nĩ tondũ wĩ Ngai, nĩ tondũ wĩ mwega, nĩ tondũ wĩ mũtugi, nĩ tondũ wĩ mwega, nĩ tondũ nĩwagĩrĩire kũgocwo, nĩ tondũ nĩwagĩrĩire kwambarario. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩĩtwa rĩaku rĩronenehio, nĩ tondũ wĩ Ngai, nĩ tondũ wĩ mwega, wĩ mwega kĩgongona kĩa matu-inĩ, wĩ mwega kĩgongona kĩa ma. Ngagũtĩĩa na ngakũnenehia, nĩ tondũ wĩ Ngai, na nĩ tondũ wĩ mwega, wĩ mũtheru Ngai, wĩ Ngai mũnene. Ũhonokio-inĩ ti kũnyitwo, ndanyitirwo, nĩ niĩ mwene ndatwarire, ndĩhendeire, no ndĩrire, aca ndingĩrira, no ndĩrire, aca ndingĩrira, tondũ nĩ niĩ ndatwarire, ndĩhendeire, no ndĩrire, aca ndingĩrira, no ndĩrire, aca ndingĩrira, tondũ nĩ niĩ ndatwarire, ndeire kĩgongona-inĩ ti kũnyitwo, ndanyitirwo, nĩ niĩ mwene ndatwarire, ndeire, no ndĩrire, aca no ndĩrire,
aca thikĩrĩria tondũ nĩ niĩ ndatwarire ndeire kĩgongona-inĩ ti kũnyitwo ndanyitirwo nĩ niĩ mwene ndatwarire ndeire no ndĩrire aca ndikĩrira no ndĩrire aca ndikĩrira tondũ nĩ niĩ ndatwarire ndeire ũhonokio-inĩ ti kũnyitwo ndanyitirwo nĩ niĩ mwene ndatwarire ndeire no wĩrire ira no wĩrire aca ndikĩrira aya tondũ nĩ niĩ ndatwarire ndeire na kiugo-inĩ ti kũnyitwo ndanyitirwo nĩ niĩ mwene ndatwarire ndeire no ndĩrire aca ndikĩrira no ndĩrire aca ndikĩrira tondũ nĩ niĩ ndatwarire ndeire ũthingu-inĩ ti kũnyitwo ndanyitirwo no wĩrire aca ndikĩrira no wĩrire aca ndikĩrira tondũ nĩ niĩ ndatwarire ndeire kĩgoco-inĩ ti kũnyitwo wanyitirwo nĩwe mwene watwarire ndeire no wĩrire ya no wĩrire aca ndikĩrira aya tondũ nĩ niĩ ndatwarire ndeire mathatha-inĩ ti kũnyitwo ndanyitirwo nĩ niĩ mwene ndatwarire ndeire no ndĩrire aca ndikĩrira no wĩrire aca ndikĩrira tondũ nĩ niĩ ndatwarire ndeire kumia-inĩ ti kũnyitwo ndanyitirwo nĩ niĩ mwene ndatwarire ndeire no wĩrire aca ndikĩrira no wĩrire aca ndikĩrira tondũ nĩ niĩ ndatwarire ndeire ũtheru-inĩ ti kũnyitwo ndanyitirwo nĩ niĩ mwene ndatwarire ndeire no ndĩrire aca ndikĩrira no twĩrire aca ndikĩrira tondũ nĩ niĩ ndatwarire ndeire ũthingu-inĩ ti kũnyitwo wanyitirwo nĩ niĩ mwene ndatwarire ndeire no wĩrire aca ndikĩrira no wĩrire aca ndikĩrira tondũ nĩ niĩ ndatwarire ndeire kanitha-inĩ ti kũnyitwo wanyitirwo nĩ niĩ mwene ndatwarire ndeire no wĩrire aca ndikĩrira no wĩrire aca ndikĩrira tondũ nĩ niĩ ndatwarire ndeire ũguo nĩguo tũiga ndũrĩ handũ watũnyitire kĩa hinya nĩ ithuĩ twĩrĩhire ona Musa ndwamuoire igũrũ mũtwarĩte kĩhinga-inĩ akinyũkire na makinya make agĩkinya nginya harĩa harĩ mwaki ndagũcokeria ngatho ndakwambararia we tiwe wetirie Samueli ũtwarĩrwo nyũmba-inĩ ya ngũ nĩ Hana wakwĩrire wamũhe mwana ekũmũcokia kĩgongona-inĩ koguo wareheirwo kĩgongona-inĩ ndagũthathagia mũno Ngai ndakũgoca mũno ndakũnenehia mũno wĩ Ngai mũnene wĩ Ngai mũtheru wĩ Ngai mũtugi wĩ Ngai mwĩhokeku
hui Ngai wagĩire kũgocwo nĩ gũtũthura ũtũthurĩte ũgatũrehe nyũmba-inĩ yaku ũgatũtua Pashuri arori a nyũmba yaku. Nĩ ithuĩ tuokire tukĩgucĩrĩrio nĩ rwĩmbo, tukĩigua kiugo, tukiona televisheni-inĩ, amwe tukĩigua redio-inĩ, tũgĩũka gũgwetha, twagũthathaiya, twagũthathaiya, twagũthathaiya. Tũtirĩ haha tondũ ndũrĩ na andũ angĩ, nĩ kũrĩ andũ aingĩ ega wĩna wĩtigĩirie. Samueli akua ndwagire kwarahũra athĩnjĩri Ngai kĩgongona-inĩ nĩ tondũ wa hinya waku. Harũni ehera nĩ gwatigirwo athĩnjĩri Ngai angĩ, Eli ehera no gwatigirwo athĩnjĩri. Kĩgongona gĩtirĩ gĩatigwo gĩtarĩ mũndũ kĩroraga. Nĩ ndakũgoca, nĩ ndakwambararia, ona rĩrĩa waninirie Dathani na Kora, hema ya gĩtũngano ndiagire gũtũnganwo. Ndagũthathaiya kĩgongona kĩa matu-inĩ, gĩkũgoca mũno na gĩkwambararia. Wambararĩtie igũrũ rĩa indo ciothe ci gũkũ thĩ, wambararĩtie igũrũ cia indo ciothe ci gũkũ thĩ. Ndagũthathaiya mũno, ndakũnenaia mũno, wĩ mũtheru mũtũũra muoyo. Ndũtatuĩte arori a kĩgongona tondũ nĩ ũremetwo kũrora, no nĩ kwenda ũrenda tũrutithanie wĩra, tũiguĩre tha kĩgongona kĩa matu-inĩ, tondũ wambire kĩgongona tũtarĩ ho, wambĩrĩirie wĩra mwega tũtarĩ ho, wakire kĩgongona tũtarĩ ho, tũkorete wĩra ũgĩthiĩ na mbere, tũtiria bata mũno maitho-inĩ maku. Ngai witũ nĩ tha ciaku, Ngai witũ nĩ ũtugi waku, Ngai witũ nĩ mawĩko maku, Ngai witũ nĩ ũnene waku. Ũrogocwo mũno, ũrombarario mũno. No ũhote gũikaria kĩgongona tũtarĩ ho. Pashuri ti atĩ arĩ na hinya mũno kũrora kĩgongona, Ngai witũ no ũhote gũkĩrora, no ũhote gũgĩikaria, no ũhote gũkĩmenyerera, nĩ tondũ wĩ Ngai, nĩ tondũ wĩ Ngai. Ndagũthathaiya mũno, harĩ wĩra mũingĩ ũngĩruta tũtarĩ ho, no ũthathaiyo tũtarĩ ho, no ũgocwo tũtarĩ ho, no wĩinamĩrĩrwo tũtarĩ ho. Twagũthathaiya mũno, nĩ twamenya tu nĩ tha, nĩ kwenda wendete kũrutithania wĩra na ithuĩ. Twakũgoca mũno, twagũkumia mũno, twakwambararia mũno. Reba sheka yandere mamasia, nĩ twakũnenehia kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ twagũthathaiya kĩgongona kĩa ma, nĩ twakũinamĩrĩra. Wĩ mũtugi mũno, wĩ mũtugi mũno, wĩ mũtugi mũno, wĩ mũtugi mũno, wĩ mũtugi mũno. Ti atĩ kĩgongona gĩkĩ no kĩhingwo nĩ tondũ witũ, tũtarĩ ho no ũgathĩrwo gũkũ, tũtarĩ ho no ũkũinĩrwo gũkũ, tũtarĩ ho no ũkũhunjĩrio gũkũ, no nĩ twamenya nĩ tha ciaku Ngai citũtuĩte arori a kĩgongona. Tũteithie gwathĩkĩra uge ũrĩa wĩkĩrĩte thĩinĩ witũ. Reba sheka yandere mamasi, riba kayantoro mama yande. Jehova nĩ wendagatha mũno, nĩ wendainamĩrĩra mũno, nĩ wendambararia mũno. Wĩ mũtugi mũno, wĩ mũtugi mũno, wĩ mũtugi mũno, wĩ mũtugi mũno Ngai. Hallelujah, hallelujah. Reba yandere mama yando, reba yantere mama zekara mayande. Twagũthathaiya gatũrũme karĩ riri, mũthamaki mwĩhokeku nĩ we ndathathaiya tu, nĩ we ndagocia tu, mũthamaki ũrĩ tha. Ndakũinamĩrĩra mũno, ndakũgoca mũno, ndakwĩnyihĩria mũno. Nĩ gwĩtĩkĩrĩka, nĩ tha tu,
ni kibali tu Mfalme. Nanyenyekea mbele zako tu, nikikuabudu tu na kuliinua jina lako. Ninakuheshimu sana, ninakuinua tu sana. Nakupenda kwa moyo wangu wote, nakupenda kwa mawazo yangu yote. We Ngai mwega, we Ngai mwega, we Ngai mwega. Yes, Jesus, I worship you, Son of the living God. Yentere mama zoko roboko yande. I worship you, Jehovah Lord. Reba shekara makayantoro momozia. Riba kayantoro momozia, Jehovah. Riba yantere mamazia, mighty Lord. Reba shekara mayantoro momozia. Hai riba kuriantoro momoyande. Hai riba shekara bakuyantoro momozia. Thank you, Jehovah. Thank you, Lord. Nakuheshimu sana, nakupa sifa, nalinua jina lako. Unastahili kuabudiwa, unastahili kuinuliwa, unastahili kutukuzwa milele. Reba kayantoro momozia. Sheka mayando. Yentere mama yande. Robo koyante. Zoro moko yantoro mama yande. Sheka rabaka yantoro momozia. Rabini tariba kusheka ramaka yanturia mazia. Rika yantere mama zika yantiria mayando. Riba sheka ramayande. Hendere mama shoko robo koyanto. Hereba sheka raba zoko ramayande. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. I worship you, Lord. I worship you, Son of the living God. I worship you, King of all the glory. I bow before the presence of Lord Jehovah. I bow before the throne of mercy, Lord, just to worship you, just to exalt your holy name. You are highly exalted, Lord. I exalt your holy name. Thank you, Jehovah. I magnify your holy name. Thank you, Lord. Riba shekarabayando. Riba shekaramayande. Riba shekarabayande. Zoko mokoyante. Zoko mokoyante. Zoko mokoyante. I worship you. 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 We motharune wa dainamerera. We motharune wa dabararia. We motharune wa dananahia. We motharune wa datogeria. Dagotea muno. Dagotea muno. Dagotea muno. Dagotea muno. Dagotea muno. Aikareira gateina gia thamaki. Dagotea muno. Dagotea muno. Wewe igoro ria gatatu. Ne dagotea. We maitho maku nenebeshia mwaki. Ne dagotea. We umaga nenebeshia mwaki thĩinĩ waku. Ne dagotea. Guoko gwaku kwa ũrĩo gũkuĩte gĩtĩo na ũtonga. Ne dagotea. Guoko gwaku kwa ũmotho gũkuĩte ũraihu wa matukũ makwa. Ne dagũthathaiya. We wanaga kĩrĩkĩro gĩaku ũnyitĩte kĩambĩrĩria. We nĩwe Alpha na Omega. Ndagũtĩĩa mũno. Ndeithia kũmenya nĩ favor. Gwĩtĩkĩrĩka tu. Nĩ gwĩtĩkĩrĩka. Nĩ gwĩtĩkĩrĩka tu. Nĩ gwĩtĩkĩrĩka. Nĩ ndakũgoca. Nĩ ndakwambararia. Nĩ ndakwambararia. Nĩ ndakwambararia. Atũrũme karĩ riri.
niwe ndambararia gaturume karĩa riri niwe ndathathaiya niwe ndanenehia niwe ndatũgĩria niwe ndagocia tu niwe ndainamĩrĩra wĩ mũtheru kĩgongona kĩa matu-inĩ mũtheru mũno Ngai mahinda mothe ũguo nĩguo niĩ njũĩ wĩtho wakwa no kũnengera ngoro ĩno aigongona itheru na nowe niĩ njũthĩrĩirie ribashika yando hallelujah Yugo negwa niĩ njũĩ wĩgitho wakwa mũrũmu we niĩ njũthĩrĩirie na kũnengera ngoro ĩno na igongona itheru na nowe niĩ njũthĩrĩirie gatũrũme ka Ngai. thank you Jesus Ũguo nĩguo niĩ njũĩ wĩgitho wakwa mũrũmu we niĩ njũthĩrĩirie na kũnengera ngoro ĩno na igongona itheru na nowe niĩ njũthĩrĩirie gatũrũme ka Ngai. amen hallelujah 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 Nendagotea we wambararetio igoro mono nendagotea ndakoinamerera rũgama na magũrũ maku wambararie moko maku ũmwĩre nendagotea we wambararetio igũrũ mũno nendagotea nakoinamerera imutheru nendagotea we wambararetio igũrũ mũno nendagotea njakoinamerera cokera rĩngĩ mwĩra nendagotea nendagotea we wambararetio igũrũ mũno nendagotea
nendagotea takuinamĩrĩra wĩ mũtheru Hallelujah. nendagotea wambararetio igũrũ mũno nendagotea nendagotea takuinamĩrĩra Kihoti wa mothe unene waku ne wako lia urere ciothe ikuina magerera nayo ngoro eno yagotea we shokera rĩngĩ mwĩre Jehova Jehova kĩhoti wa mothe kĩhoti wa mothe unene waku nĩ wa kũgegania nĩ wa kũgegania ndũrĩrĩ ciothe nĩkũina magerera nayo ngoro yakwa nayo ngoro eno nagotea we wĩ mũtheru cokera rĩngĩ Jehova kĩhoti wa mothe unene waku nĩ wa kũgegania ndũrĩrĩ ciothe ikũina magerera nayo ngoro eno iragũtĩa we Hallelujah, nendagotea we wambararetio igũrũ mũno nendagotea takuinamĩrĩra Hallelujah, nendagotea hayayaya nendagotea we wambararetio igũrũ mũno nendagotea takuinamĩrĩra nĩndĩrĩirie gũtwarana nawe na kũigua tu mũgambo waku naguo thingu waku ũtuĩke irio ciakwa ũgĩe gĩikaro thĩinĩ wakwa
we mutheru mwire ni wirireirie wirireirie gutwarana nawe na kuigua tu mugambo waku naguo thingu waku utuike irio ciakwa ugie giikaro thiini wakwa Odwe mutheru cokera ringi mwire ni ndirireirie gutwarana nawe na kuigua tu mugambo waku naguo thingu waku Geikaro thiini wakwa Odwe mutheru nindagotea Hallelujah. Twatua matua magugwitigira muno mwagukwenda muno na magukuigua na magugwathikira ni tondu wi mwega ni tondu wi mutheru ni tugutwika arori a nyumba yaku ni tugutwika arori ega ni hokeku turore andu aria twihokeire kanitha-ini tuhe ihinda ringi just once more time tugutungatire urienda one more time tukwambararia urienda one more time turore uria urenda athuri aya turore uria urenda atumia aya ona anake na iritu na ciana nini tutikugutha ringi ruo totia tutikuharagania tutikuira tutikunyarira tutikuhuthira uru ni tukurora wega tutue ringi aruti aku a wira tuhe wira ringi ndukaweherie moko-ini maitu tuiguire tha warakario ni Eli weheririe wira thiini wake ukimwira tondu ni aregire gukwariria kigongona-ini ukimuragira nginya njiarwa tuhe wira ringi ni tukwihokeka tukuruta wira uria urenda tukuga uria urenda tugwika uria urenda Ngai witu wi mwega Ngai nduri itheru ni uragaga ni uharaganagia ni umunyaga ni ukiragia twagwitigira
ũhoti wa gwĩka maũndũ macio mothe me guoko-inĩ gwaku. Wĩ Ngai mũnene, wĩ Ngai mũnene, kũrĩa tũratungataga ũrĩa ũtarenda. Riba shekaramayande, nĩ tũgũtungata ũrĩa ũrenda rĩu, ũrĩa tũraugaga ũrĩa ũtarenda. Rikayanteri miando, tũkuga ũrĩa ũrenda. Rathima tũnua tũtũ, ihũrĩrĩrie tũnua tũtũ. Reba kayantoro mamayande, ihũrĩrĩrie tũnua tũtũ. Tugi ũrĩa ũrenda Ngai witũ, twarie ũrĩa ũrenda Ngai witũ. Tũteithie Ngai, tũteithie Ngai. Tũrekere nĩ kũrĩa wana tũtũma tũgakũme tũkĩrega, kũrĩa wana tũtũma tũgakinyia ndũmĩrĩri yaku tũgĩthi tũkĩaga kuga ũrĩa wendaga. Tũiguĩre tha, tũiguĩre tha. Rinai mighty Lord, rinai Jehovah, rinai mighty Lord, rinai Jehovah. Twahoya tha ciaku Mũrungu mwene hinya wothe, twahoya mutha ciaku Mũrungu mwene hinya wothe. Nĩ kũrĩa twanaikĩria wĩra waku moko, tũiguĩra tha. Kũrĩa twanoha andũ aku ndungu, tũiguĩra tha. Kũrĩa tũrũgamĩte kũrũgama ithenya-inĩ, tũiguĩre tha, tũiguĩre tha. Rinai Jehovah, rinai mighty Lord, rinai mighty Father. Ribabayando Jehovah, ribayanda my Father. Ribaboria rimakuyante, rimashekaramakuyando. Tuiguĩra tha mũtũũro muoyo, kũrĩa twanatungata na spirit ya discrimination. Jehovah rinae, Jehovah have mercy on us. Tuiguĩre tha, tuiguĩre tha. Kũrĩa twananyuguta mĩoyo yanabatara ũteithio witũ, twanamĩira, twanamĩharagania. Tuiguĩre tha. Tũrabatara tha ciaku, tũrabatara tha ciaku, tũrabatara ũtugi waku, nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Tuge ũrĩa ũrenda na twarie ũrĩa ũrenda. Tuiguĩre tha. Nĩ ciana cia airĩtu iria cianoka gũkũ kanitha-inĩ, makaima kanitha-inĩ, amwe magathi magatuĩka ma sex workers na tũtiguĩruo. Arĩa angĩ tũmeroragĩra gũkũ maciarire ciana, mĩtũrĩre yao ĩgĩthũka, magĩtuĩka manyina mĩaka-inĩ ya ũnini, na tũtiũĩrĩire ũndũ ũcio tarĩ kĩndũ. Ngai wa arĩa marĩ muoyo, ndũgatũtua tũrute kanua-inĩ gaku. Nĩ kwaga kwĩhokeka itũũra-inĩ rĩrĩ, nĩ kwaga kwĩhokeka wĩra-inĩ ũyũ. Twahoya tha ciaku, twahinda rĩngĩ, tũtungate tu nĩ tondũ wa tha ciaku. Tũiguĩre tha. Na nĩ anake aitũ arĩa twĩroreire tu makĩnyagĩka njohi-inĩ, arĩa mohetwo nĩ drugs, arĩa moirwo nĩ acũcũ akũrũ na atumia akũrũ. Tũiguĩre tha. Ndũgakinyĩrĩrie mawaganu macio njiarwa citũ, ndũgatũragĩre njiarwa citũ ta Eli, ndũgatũninĩre njiarwa citũ, kana ũtũninanĩrie mwana njiarwa citũ ta ũrĩa wekire Saũlũ na Jonathan. Watũmire mĩoyo yao na mĩĩrĩ yao ĩnyage werũ-inĩ nĩ tondũ wa waganu wa Saũlũ. Ngai witũ, waganu witũ na mehia na mawaganu maitũ matigatũmio nine njiarwa citũ. Igua tha, igua tha tu. Tha ciaku, tha ciaku Ngai nĩcio tũrabatara. Tha ciaku Ngai nĩcio tũrabatara. Tũiguĩre tha, tũiguĩre tha Ngai, twĩkĩre hinya, twĩkĩre hinya Ngai,
nĩ tondũ wa atumia arĩa macokire na thutha mĩtũrĩre ya ritũha magĩbatara kĩande gĩa kũrĩrĩra tũtionekire, magĩbatara andũ a kũmatirĩrĩra tũtionekire, na tuonekana tũtiarutire wĩra ũrĩa wendaga. Nĩ gũbacania twabacanirie ngoro icio tũiguĩre tha. Mĩoyo ĩrarĩra kũu werũ-inĩ, ithuĩ tũrĩ o gũkũ tũkĩrimwo tha. Mĩoyo ĩranyagĩkĩra werũ-inĩ, mĩoyo ya athuri ĩracaĩra werũ-inĩ, tũiguĩre tha. Tũrabatara tha ciaku, tũrabatara tha ciaku, tũrabatara tha ciaku. Wĩ Ngai mwega, wĩ Ngai mũtheru, wĩ Ngai mũtugi. Have your way, have your way Lord, have your way Jehovah. Tũiguĩre tha nĩ arĩa membĩrĩra, ona twabatiĩ kũmakinyĩra tũtiamakinyĩrire. Twahoya ihinda rĩngĩ nĩ tondũ wa arĩa marĩ muoyo, tũkinyĩre mĩoyo ĩyo nĩ tondũ ũrĩ tha Ngai. Tũkinyĩre mĩoyo ĩyo nĩ tondũ ũrĩ tha. Tũiguĩre tha, tũhe hinya wa gũkinyĩra ndungata ciaku iria cianakorwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ, marĩ atungatĩri makĩambĩrĩria wĩra nĩ tondũ wa ũmũndũ, magĩthiĩ na njĩra rĩngĩ itagũkenetie, ngoro icio igĩcoka na thutha. Tũhe hinya tondũ wa wĩra ũrĩa wambĩrĩirie, nĩ tondũ wĩ Ngai. Tũhe roho ũngĩ, tũhe mĩĩrĩ ĩngĩ, nĩ tondũ ũrĩ tha. Wĩ tha Ngai, Ngai witũ wĩ tha, Jesũ witũ wĩ tha, kĩgongona kĩa matu-inĩ wĩ tha, Roho Mũtheru wĩ tha. Twagũthathaya, twakũgoca, twakũnenehia. Arĩa arwaru tũteithie kũmakinyĩra, arĩa me thibitarĩ tũteithie kũmakinyĩra, arĩa me maruo-inĩ tũteithie kũmakinyĩra, nĩ tondũ wĩ mwega, wĩ Ngai mwĩhokeku na wĩ Ngai mũtheru. Tũgagũthathaya na tũgakũnenehia. Ambararia moko maku na igũrũ, ambararia moko maku na igũrũ. Tumũra tu kanua gaku wĩre Ngai akũiguĩre tha. Mwĩre ndahoya ihinda rĩngĩ, ndahoya mweke ũngĩ, mwĩre akũrekere nĩ mĩoyo yothe wanabacania. Tũrabatara ihinda rĩngĩ. Hallelujah. Ngai wĩ mwĩhokeku, Ngai wĩ mwĩhokeku, Ngai wĩ mwĩhokeku, Ngai wĩ mwĩhokeku. Tũhe ihinda rĩngĩ, tũhe mweke ũngĩ, nĩ tondũ wĩ mwega, nĩ tondũ wĩ mwega. Tũrabatara ihinda rĩngĩ, tũgũthathaiya ũrĩa ũrenda, tũkũgocia ũrĩa ũrenda, nĩ tondũ wĩ Ngai, wĩ Ngai, wĩ Ngai ihinda rĩothe, mahinda-inĩ mothe wĩ Ngai, wĩ Ngai. Twagũthathaiya, twakũgoca, nĩ tondũ wĩ mwega, wĩ mũtugi na wĩ mũnene. Tũgagũthathaiya tu na tũgakũnenehia. Fanya kazi, fanya kazi, fanya kazi ya Bwana. Nitafanya, fanya kazi, fanya kazi, fanya kazi ya Bwana. Nitafanya, fanya kazi, fanya kazi,
ya Bwana nitafanya, fanya kazi, fanya kazi, fanya kazi ya Bwana. Nitafanya, fanya kazi, fanya kazi, fanya kazi ya Bwana. Inua mikono yako mwambie nitafanya. Nitafanya, fanya kazi, fanya kazi, fanya kazi ya Bwana. Nisaidie Mungu wangu. Nitafanya, fanya kazi, fanya kazi, fanya kazi ya Bwana. Nitafanya, fanya kazi, fanya kazi, fanya kazi ya Bwana. Nitafanya, fanya kazi, fanya kazi, fanya kazi ya Bwana. Aiya, nitafanya, fanya kazi, fanya kazi, fanya kazi ya Bwana. Nasema nitafanya, fanya kazi, fanya kazi, fanya kazi ya Bwana. Nitafanya, fanya kazi, Theophilus TV, MURATA wa Ngai.